Atĩ thikũ ici marakoma ũũ, atĩ waigua egarũra ũgokĩra kũrora tondũ ndũramenya kana nĩ maĩ matherũku. Ũkaiga reke rariĩ gathugume. Agĩũkĩra ũguo ũkaiga reke rariĩ gathugume. Mũthuri ũngĩ anjĩrire atĩ akorirwo nĩ mũtumia wake kwa mpango, mũtumia nĩ amenyete na nĩ endaga kuonia mũthuri wake we nĩoĩ. Ndaona ndamũririe, okire tu agĩpaki ngari hau nja kwa mpango agĩmweterera, mũthuri akĩrĩkia agĩikũrũka stairs agĩũka agĩkora mama hau thĩ. Atĩ ndarĩ na nguo cia white augire Ngai karĩ mũraika ũtũmirwo gũkũ. Na ĩgĩũka akĩrwo karibu sana nĩ ngũkũiyĩrĩte tũinũke. Makĩinũka anjĩrire ndakomire akinyire ageragia gũkoma ndakomire ta wiki 2 You torture tondũ nĩ eyũragia Mũndũ areciria mũthuri ũyũ atĩa? areciria atĩa. Areciria atĩa? Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka. Na nĩ tũkenaga mũno tondũ wa mweke ũrĩa ũtũheaga wa gũtũthikĩrĩria. Ũndũ ũcio tuoyaga wĩ wa kawaida. Ngwĩraga tũkĩambĩrĩria video nĩ wega ũmĩ like na subscribe na share nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twakinyĩra andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhoteteka na maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Golden Palm ngwĩraga nĩ mũkawa ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Keno. Na ngwĩraga ũngĩenda handũ hahega na hahoreru ha kũhurũka especially rĩrĩa wĩ Murang'a around Keno. Wĩcirie ũhoro wĩgiĩ mũkawa wa Golden Palm. No ũrehe mohiki gũkũ, mothoni, ona no ũke kwĩna kũndũ gwa gũkoma, kwĩna swimming pool na kwĩna kũndũ kũhoreru wega. Woka gũkũ Golden Palm maũndũ maku megũkorwo me mega. Makũrugagĩria irio cia kĩrĩu nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maku mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Ĩtĩkĩra kũmahũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku nĩgetha ũkorwo ũkĩmoria ciũria na njĩra njega. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Na tũkwĩragĩra noyo channel ĩrĩa thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya yaragia ũhoro wa ma na ĩkaria maũndũ marĩa marikĩru mũno ĩte njĩra ĩmwe ya gũgũteithĩrĩria ũkorwo ũkĩmenya na ũkorwo ũgĩkũra kuma gĩkĩro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha gũtigĩra maũndũ maku mothe nĩ makorwo magĩkĩgacĩra. Tata wa Utamus twĩ nake in the house, but before ndĩmũnyitĩte ũgeni wega ngũririkanie nĩ atĩ tũroiga angĩkorwo wĩna kĩeya, ciea nĩ iraiywo bũrũri ũyũ wa Kenya. Angĩkorwo nĩ wagũrire kĩeya na wagũra kĩeya ũkĩaga kũiriga, ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Promito marakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wagũrire kĩeya rĩ, nĩ wega kũiriga. Na nĩho maroka gũgũteithĩrĩria tondũ kwĩna andũ aingĩ makoragwo me nja ya bũrũri, nĩ magũrire ciea matimenyaga kũrĩa irĩ. Njĩra ĩmwe ya kũgitĩra kĩeya gĩaku nĩ kwamba kũiriga. Andũ nĩ mũragũra ciea kũndũ, mũkagũra kũndũ kũingĩ mũno na kambuni ingĩ ikamwĩra gũrai gũrai gũrai. No rĩu Promito maramwĩra wagĩrĩkia kũgũra rĩ, iriga kĩeya gĩaku, na wairiga kĩeya gĩaku rĩ, nĩgetha hihi ũkorwo ũkĩmenya kĩeya gĩaku kĩhana atĩa. Ĩtĩkĩra kũmarĩra kũhetũkĩra namba ciao cia thimũ nĩ 0729506506 tondũ Promito nĩwe ũgũteithĩrĩria ũkorwo ũkĩriga kĩeya kĩu na njĩra njega, na njĩra ya raithi, na njĩra nguhĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra. Thank you so much, asante sana, tugacokia ngatho cia mwanya mũno tata wa Utamzi haha na kanyamũ gaka airĩtu tienda mũnyite tũnyamũ tũtũ kahari we kanyamũ gaka ũrona kahana atĩa we kende kanyite arĩ niĩ tondũ niĩ gũtirĩ ũndũ ingĩka nako hata ũkorwo ũnyitĩte ũnyitĩte mũthuri. Nĩ mũthee tũgĩthiĩ ũguo gatua. Rĩu airĩtu airĩtu hena kamũtugo ndĩronire kena airĩtu na ndiũĩ kana nĩ ũnoticĩte na nĩguo hena kanyamũ marekĩra haha kũgũrũ, it is with all over, ndiũĩ kana nĩ kaũndũ karaimĩrire. Na ningĩ icio no matũheire. Gaka gaka nĩ gaka gaka nĩ maĩ. Nĩ wona ũrĩa riũa rĩarĩte. Nĩ ka rose By the way water. mwĩroreri rĩ, you know, gaka nĩ kega tarenda Nĩ ka ĩhuhĩrĩrie. rose water ga gũikara gũkĩarire riũa ona gũkũ ngothi-inĩ yaku. Gaka ka rose water is so Gũkũ sweet. ũrekĩra kũ? Ĩĩ ni gũtirĩ kũndũ gũtendaga kũnunga wega. Na kũ refresh ta makariũa gũkũ rĩkĩhiũhire. Andũ aitũ gũkũ especially inyuĩ mwĩ diaspora gũkũ riũa rĩakanĩte Na nĩguo gwakana nao biũ. arĩa me America rĩu ici marahoya mbura, marahoya kariũa karugarĩ. No nĩ rose water ya kũ ya kũ Oh, nĩ ndĩragwĩciria ũru. Tiga kũnjĩci. Ningĩ rĩu haha rĩ we rĩu ũrakĩrora. Rĩu ti ũkĩimagine rĩu ũguo. Rĩu ningĩ no tũrakĩona ũkinyanĩte. Onakorwo nĩ gũkĩgeria rĩ. Ĩĩ, kĩo ti gĩtungu ũguo. Hau no ngongeretie no Reke ngwĩre, ngahaha let me kamũthia-inĩ surprise gaka. you na ũndũ ũyũ nĩ tũkwenda kũmithia na njĩra nene mũno. Nĩ ndĩreka statistics cia andũ arĩa tuonaga rĩngĩ ona rĩngĩ matarĩ na mũtwe mwega thĩinĩ wa taũni. Nĩ ũndũ ũcio nĩ manyariragwo mũno nĩ arũme. Yes, he kairĩtu ge taũni ĩmwe itekũgweta nĩ ĩrĩkũ tũrakarorete mũthenya ũngĩ. Kairĩtu kau nĩ tũroranagia na mũndũ, kairĩtu gaka no korwo kena ciana ta kenda kuma rĩrĩa twakamenyire, gatirĩ sawa. Rĩu tũroranagia atĩrĩrĩ, na kagĩa twana tũtũ tũthiaga kũ? Na ningĩ mũthuri ũyũ, athuri aya matakahũmũkagia makoragwo marĩ No menye nĩ kũhĩtanu nginya andũ, nginya arũme maringwo mbuti mũno. Matamaka tamaka. That is so Ndĩrenda sad. gũkũmithia ũndũ ũcio tondũ nĩ njiguĩte nginya gwitũ mũciĩ matara kwĩna mĩtugo ĩyo. Ishindwe sana katika jina la Yesu. Ndakũra nginya andũ acio Shindwe. matarĩ na mĩtũ matirahumũkithio. Rĩu hena ũmwe njĩrega kũigua na hau ũguo. Ti story cia gũthekwo ũyũ. Rĩu ũranjĩra cia gũthekwo. Ndaragia mũno, ndaragia mũno. Rĩu rĩ ndakĩonokirwo nĩ anake rĩu aigaga ũtukũ. Wuu, mũtuĩke na gũkũ nĩ gũthũkire. Niĩ ndingĩtheka atĩ gwatuĩka ndaragia. Harĩ bubu. Atĩ arĩ bubu. No rĩrĩa agomoirwo nĩ anake atĩ Arĩ ũratũma theke nĩkĩ? mũtiũke na gũkũ nĩ gũthũkire. Hey, that is so sad. He ũngĩ ndĩronire wĩkĩrĩte Facebook atĩ ũranyitirwo na mbũri igĩrĩ hanyitanĩire mbũri igĩrĩ. Igĩrĩ hamwe hamwe. Ndakwĩra nĩ akaingĩra. Kandũ mathũkĩte kandũ mathũkĩte mũtwe. No mũndũ matwaragia haha. Sex is so powerful. Na nĩ kĩndũ nĩ wa ndikuga nĩ waganu kana nĩ kĩndũ kĩheanĩtwo na andũ mangĩaga gũtarĩrio mabatiĩ gũikara no ma misuse That's kĩndũ. very true. So let people say tũrĩ aganu but with the ministry ya Ngai. Tũgeithie. Twetĩkĩrire kwĩrwo tũrĩ aganu. Tũgeithie. Mũroreri wakwa wa Ngũnyitĩire Karanja. gaka. Itanathũkia kĩrĩa. Ĩni. Kau nĩ ka rose water. Eh. Mũroreri wakwa wa Karanja MCTV nĩ ndakũgeithia. Njĩtagwo tata waku wa mũrĩo kana Caro, your health coach. Tũtiagĩũka gũkũ nĩgetha tũkĩaranĩrie maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere na tũkoragwo tũkĩaranĩrĩria. Ngoragwo ngĩarĩrĩria maũndũ ma sexual and reproductive health na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ. Na nĩ thengiũ mũno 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 nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũtũhete. Thengiũ tondũ ona ndora nĩ njũragio kaĩ ndĩrathire kũ. No ũndũ ũrĩa funny, o ndatũngana na mũndũ anjũragia kawatiga ngũgĩ kũ? Kawatiga ngũgĩ kũ? Rĩu nginya rĩu ndirĩtindaga ngĩmera. Andũ meciragia tũtindaga Andũ meciragia hamwe, tũtindaga hamwe ũguo, ii. Na ta rĩu tũtiĩrĩgaine ma nĩguo ngũkũmicĩte. Nĩguo tũkugaga atĩ twĩrĩgaine last year. Imagine. Na twĩ February. Imagine. Imagine. Hey! So, mwĩroreri thengiũ mũno nĩ wendo ũcio Anga mũtũhete. tũbatiĩ twethe kaũndũ kamwe karĩa tũnyitithanagia. O at least maita maingĩ na no Ĩĩ. Valentine, the Valentine is coming. Where is your husband? Oh, where is your man? Oh, Ona rĩ ona ona atĩrĩrĩ, gũtithiaga ũguo. Gũtirathiĩ ũguo. Doesn't go like that. Yeah, ndiĩ No na maũndũ maya Valentine. twaragĩrĩria haha, twaragĩrĩria ũhoro wa haha ũguo. Nĩkĩ gĩtũmaga ũigue atĩ mũndũrũme rĩ, you know, we talk real things and real issues. Yes. Atĩ mũndũrũme no akorwo ndara perform sex gwake no athiĩ nja ya kĩhiko Akaugithia mbu. nĩ araugithia mbu. Nĩkĩ gĩtũmaga ta It is ndeithia? because of expectations. Tondũ gwake kwĩna expectations. Kĩrĩa nĩ atĩrĩrĩ, mũndũrũme nĩ akenaga kũndũ kũrĩa kĩndũ athiginĩire. Twĩrirwo nĩ Ngai. Horera. Ĩ, ĩ. Mũrĩrĩaga thigino Thigino yanyu. yanyu. Koguo kĩrĩa ateng'ateng'erio Ĩ, ateng'ateng'erio Gĩkĩ ũguo gĩa rĩ, buriburi ndarakena ĩ, mũno. you know, ndarakena ningĩ sometimes nĩ tondũ wa gũzoeana. Na nĩkĩo ũguo ũkĩmera Kiugo atĩrĩrĩ. gĩkĩ gũzoeana nĩ Gũzoeana nĩ kĩrandigithia rĩrĩ, thikũ ici. gũzoeana nĩ rĩrĩ, nĩ kwaga kũ appreciate, you know, he andũ tũrekaga show tũkaiga atĩrĩrĩ, nĩ interest, Ũtarakĩ- no ngũnyite. kende kanyite handũ ha ũnyite, nĩ interest ciake atĩrĩrĩ, interest iria ndarĩ nacio hĩndĩ ĩrĩa twahikanagia nawe Nĩ rĩ, cia- hĩndĩ ĩyo, ũmenye it's like a fantasy. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ metahikĩtie mũndũ ona kairĩtu kau ũgeciria ũgakarora ũguo, ũgeciria tũnyonyo tũhana atĩa, Kai. gekĩraga panti kahana atĩa, Kana gaikaraga you know ndĩthĩ. ũguo ĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgĩkorwo mũkĩ have sex rĩ, nĩ amĩkaga noise kana ndamĩkaga noise, you know, those are fantasies iria mũndũ akoragwo nacio. Warĩkia kũmenya Ĩ, ũkaga. rĩu rĩ, then when you come into the reality, the interest cia ũkambĩrĩria kũihũria form ĩrĩa warĩ nayo meciria-inĩ maku. Kũgamba no. No. Thuruarĩ hama. You know, all those things kana atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe ũreciragia na fantasy iria ciothe irarĩ nacio rĩ, cikehera. Now you deal with the real issue. Nakĩo nakĩo tũrĩ atĩrĩrĩ, you know, nĩkĩo uguo ũkĩma repackage yourself. Kĩu ndonete thĩinĩ waku nĩkĩ gĩkorwo kĩho. Nĩkĩo uga communication, angĩkorwo wendete ugo ũũ, no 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 no. Nakĩo wonete andũ aingĩ mũno makoretwo makĩ appreciate maũndũ marĩa tũkoretwo Ingĩ tũkĩmera. repackage mũthuri no a appreciate. Yes, of course, yes. Something new. Okay. No age rĩrĩ, you know, no age kũ repackage everything nĩ tondũ rĩngĩ ndũkĩgũraga rĩngĩ Ndĩhota, thuruarĩ yeah, oro of wiki oro course, wiki oro of course, wiki. of course. No And mũthĩ no wĩkĩre hama rũciũ ka G-string, ka rũciũ G-string, ũikare rũciũ ndĩthĩ, wĩ komando rũciũ wĩna ũguo hot ũguo. Na nĩ pants. ũkũmenya, Yes. nĩ ũkũmenya kwĩna ningĩ mũndũrũme ningĩ ũtendaga gũkora mũndũ rĩngĩ komando. Kwĩna mũndũrũme wendaga Enda kwĩrutĩra. gũikũrũkia Kwĩrutĩra kĩu rĩ, kĩu nĩkĩo gĩtĩo. Kwĩrutĩra kuo kwenyewe Andũ a rĩ, commando hau nĩ mona thĩna. Kwĩrutĩra rĩ, kwĩruta kĩu rĩ, ena rĩrĩ, let me explain to you because I'm a man. Njĩra, njĩra. Na niĩ I don't, niĩ ngwĩraga niĩ nyendaga gũkwĩra ũhoro wa Njĩra. reality. Kwĩna mũndũrũme ta rĩu we rĩ, I don't want to njĩtĩkĩra ngũhũthĩre, Ngũhũthĩra. But nĩkĩo ndige gũkũhũthĩra nĩgetha andũ matigakũkue na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ hana. Ĩndĩ anake ta mũndũ ta nĩke hũthĩre kahari tondũ no age gũkorwo akĩrakara. We use him most of the time. Ta rĩu kahari rĩ, tondũ ndahikanĩtie rĩ, angĩhe date mũirĩtu na rĩngĩ makorwo nĩ mekũ have sex, matahikanĩtie rĩ, mũndũ aheana the immediate waigua e njĩra nĩ aroka, you start waiting and preparing. Ũkinyĩte kũ? Hakiri mwĩrĩ. Ũkinyĩte kũ? Umefika wapi? Ũguo thutha ndagĩka 20 umefika wapi? Thutha ndagĩka cigana umefika nĩkĩo wapi? Mũndũ oragio umefika No wapi. akari agĩkena umefika wapi nĩ tondũ wa rĩrĩ already testosterone ira nĩ yũkĩrire. Nĩ yũkĩrire. Nĩ yũkĩrire na rĩu rĩ nĩ wamĩhang'ĩhe mũndũ ũrĩa. Koguo ti mbeca, ti fair yake No, aroria. it's not about fair. Okay. Rĩu rĩ, mũhiki rĩ, na ndũkanjũrie ma ndutĩte kũtigana na thiĩ ndĩ mworoku rĩ, mũhiki aingĩra rĩ, aingĩra mũrango-inĩ rĩ, the first thing you just ũkamũnyita. Ũkaigua. You ũkamũhanga, Nginya nĩ hingĩte ũkamũkici maitho. ũguo, na hĩndĩ ĩyo ũramũkici rĩu tondũ nĩ kahari wa mũkici ũguo ori nĩ ambĩrĩrie kũruta nĩ arekirie. Arekia ũguo nĩ ambia kũrekia blouse. We wĩ mũthuri nĩ ũmĩhingũrire na haha thutha. Orikari ũrĩa araiga. Ona ndũnonio nĩ mũndũ Ĩ, ndũnonio njĩra. Nĩ mũndũ, kĩ high jump kĩu ũguo, ingĩ fantasy kĩu ũguo nginya rĩngĩ chwa! Atĩrĩrĩ, koguo nĩkĩo nginya gweterera and kĩũndũ kĩmahanjam kĩu Kĩ high jump kĩratũma kĩu. ndangĩhota gweterera. Ĩ, kĩ high jump kĩu gĩtirahota Kaigua- gweterera. Ĩ, na hĩndĩ ĩyo aracirekia rĩ, bado no mĩnithi rĩ, Ũkona arĩa maringithanagia movie-inĩ, ũkona maringithĩtie rũthingo Koguo na we rora movie ta icio, it is true, those are real movies about life. Kana kagambĩrĩria gũcati shwa. Nakĩo atĩ keep yourself renewing yourself, one renew yourself. Just be crazy. Ũngĩmenya atĩa, ingĩmenya atĩa mũthuri wakwa kana mũndũ wakwa kĩrĩa endaga? No nĩ ũĩ nĩ ũkũmũmenya. Ĩ, kana ingĩmũhagũrĩra nĩ kuga atĩ mũthuri hena kĩrĩa ombĩtwo ona endete Ndakwĩra kĩndũ atĩrĩrĩ, kĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndingĩmũcenjia. most of the men rĩ, matiendaga kũrutĩrwo. Ndiga mũndũrũme ombĩtwo o kũrĩa thithino yake kĩndũ anogeire. Arenda gwĩka Ĩ, so akĩbendera. Kuohora arenda kuohora rĩngĩ hore na haha ũguo thutha, arĩkia kuohora ohore ithiĩ ikũrũkĩte ũguo erutĩre ũguo hĩndĩ ĩyo Arĩa manjĩraga atĩ mendete akore ũĩ ũguo. Good, acio na na category understand your man. Eh? Okay. No atumia na ithuĩ atumia manjĩraga atĩrĩrĩ, ngũtinda ngĩri package, ona ndari package ndanoticaga, nĩ manoticaga. Ũrekĩte ĩni, of course yes. Arakĩenda mũkĩregaga gũgĩtwĩra nĩkĩ? Ũrekĩte mũndũrũme ndarata aragĩtinda agĩkwĩra kĩ? Nĩ ngũmenya na Ta rĩu rĩ, Ngũmenya kanyamũ na gaka kĩ? nĩ watinda atĩ ũgĩtinda atĩ ũkĩra andũ nĩ woya na nĩ gaku, onokorwo akanyita ũru. Aca, ndũkĩnjĩre, ndũgũtumũre kanua, Na nĩkĩo ingĩnotice we atĩa atĩ no we nĩ wa-appreciate? ũratũa advice, ũratwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ twambĩrĩrie conversation ya sex, ũkenaga rĩ, wĩiguaga wega rĩ, ũkenagio nĩ niĩ hĩndĩ Arĩa ĩrĩa nao ĩrĩkũ? makenaga makenũka Ĩĩ, ũũ nĩguo. But although I know andũ aingĩ nĩ mekũngua ũru, but let me say it, when something is new, you know expectation and how you ona gathimũ gaku rĩrĩa wakagũra, ona gathaa That's gaka true. waikaraga ũkĩrora. That's Rĩu ũngĩaga gũikara ũkĩripackage ũkĩripackage, then ĩthiaga ũguo. Rĩu thĩna ĩkoragwo ĩrĩrĩ, kĩrĩa ndonete rĩu nĩ kĩambia gũka kĩeherete kĩeherete kĩeherete. Rĩu menye na atĩrĩrĩ, just because Ũguo nĩ- nĩ kĩrehera thĩinĩ waku, gĩtinehera thĩinĩ wa andũ othe. Yes, kĩrĩ o gũkũ ũguo gĩgĩtembea kĩna magũrũ Then nĩ harĩ merĩ. gakoma gakoragwo in every man man. Gacaitani. Gacaitani, ndiũĩ kana nĩ gacaitani kana nĩguo tũmbĩtwo nĩ Ngai. Nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ arũme meci kanyamũ karĩa ũtarĩ ũrarũma nĩko kega mũno makĩria, kana atĩa kahari? Nginya ũrahinga maitho, ũrahinga Ĩ, so the fantasy ĩyo rĩ, kana atĩrĩrĩ, ta rĩu ũguo nona, ta rĩu ũguo ũguo nĩ atĩrĩrĩ, karo kĩngĩkorwo gĩgĩcama atĩa ma ici, ũkĩimagine We ũkĩringe nĩ ndore ũreciria ũguo. ũguo. Of course yes, I'm a man, I'm a man. Ũreciria atĩa? O rĩrĩ tondũ tũgĩkorete ũguo rĩu tũgecie ta rĩu gaka ndĩragĩthima kana no kaingĩre. Kũrĩa ũrathiĩ. Yes, that's the ũcio nĩ mũndũ ũreciria ta mũndũ. Na mũndũ nomo. Na mũndũ nomo, you think karo rĩ, mũndũ meciragia atĩrĩ, mũndũ meciragia atĩrĩ, karo rĩu angĩkorwo ahana atĩa? Na rĩu Imagine rĩ, rĩrĩ reke. No nĩkĩo ndakwĩrire atĩrĩrĩ, mũndũrũme ta rĩu thaa ici ekuona mũhiki na thutha kwanja ambie rĩu kuonaga panty ũguo, meciria make nĩ mathiĩ hau. Ndĩrenda Ona angĩona cianĩkĩtwo, rĩu wĩciragia rĩu harĩa harĩa kahumbĩkaga kĩ? Nĩkĩo mũikaraga ũũ tũgeciragia nĩ meciria ma mburoti iria mũrenda kũgũra. Yes. Sometimes it will Ndĩna be there. kĩũria, ndĩna kĩũria. Haya, rĩu tuge niĩ nĩ twagĩa ndũgũ na kahari, tugire tũkũhũthĩra kahari tondũ we tũtingĩhotana nawe. Niĩ nĩ ndagĩa ndũgũ na kahari na nĩ twathiĩ na nginya twakinya handũ, na twakinya nĩ twakomania rĩa mbere, rĩa kerĩ, no tũkenete na no twendanĩte, koguo ũhoro ũyũ nĩ mwega biũ. He kaũndũ gatigaraga thĩinĩ waku kangĩtũma wĩriragĩrie mũndũ ũcio, kana nĩ ũthiraga wothe? Game, Nĩ kũringana na wĩriragĩria game ũrĩa o ĩrahanaga. game. The game itself Game nayo. njĩra nayo. Game nayo nĩ atĩrĩrĩ, nayo game nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna mũndũ, kwĩna andũrũme mendaga rĩrĩ, kwĩna mũndũme ũtendaga gũkirĩrwo, the package itself. Ah, It is so not, it packaging is rĩ, not to sex, to gũkũ. gũkũ, it is not Nginya sex harĩa game but -inĩ. quality. Kwanja mũndũme angĩona mũhiki ũraugĩrĩria, sometimes no Yeah. gũtindũrĩka, you feel the hero, we uga atĩrĩ ego. Ego ĩrĩa you massage that ego. Ego ĩyo. Koguo ngĩthiĩ ũheo wega. Ũheo wega na ũigirwo onokorwo wega. Mũtumia ũcio ndaraiga ũndũ, ũguo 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 ũguo. Men tend to be attracted to such people. Akaigua The nĩ people, appreciate nĩ mũndũ ũraheana mũtumia feedback. ũcio. Ah. You are giving feedback. So nĩ ũrabatara wa appreciate Oh, mũtumia, nĩ appreciate. nĩ ũroya You package notice. yourself. After you package yourself, give So feedback. packaging ĩno rĩ, tũtige andũ matige gwĩciria tũramera tu Toyo nguo, nguo. Toyo nyene. Number two, wĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, wĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, sometimes rĩ, ta rĩu hĩndĩ ĩno woka nĩ wĩharĩirie, but wathiĩ nyũmba rĩ, why ũrenda we ũkaga kwĩyendia na gũkũ nja, but when you come back to your house, you are Ũkenie andũ na gũkũ nja. No wakinya nyũmba ũikaraga o ũikaraga ũguo. oro ũguo. So No ndirĩ Nĩ ndĩratiga dead stock. he handũ itarĩ ndĩratiga we anko. Nĩ dead stock. Nĩ dead stock, ĩcoke ĩkinye kũrĩa ha game, rĩu ndĩ harĩa ha game. Koguo heke tũnyite, ndĩrenda tũnyite nũti icio, nĩ tũnũti ndĩroya. Koguo ngĩthiĩ offroad game ĩno wega, nĩ arĩkiraga ũguo ka gĩthunyaku kĩrĩa no kĩage gũthira. Oh. Thing Koguo mũhana ta twana. We are discussing things women do not know about men. That's the topic that we are discussing. Things women do not know about men when it comes to Ndakĩma- sex. ndiroĩ ũguo. Mũndũ menendaga rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũratwarana ũguo rĩ, Ũka, ũka. you, you, eh, you know, you, you do Ũrakenire that. ũraiga maitho ũmũthĩ. Na arabu rĩ, mũndũme ũyũ rĩ, just touch that man. Onake nĩ endaga Mendaga kũhutio. kũhutio kũ? You touch that. Tuigaga ona kahutia gũkũ, kwĩna andũ mendaga kũhutio gacuĩrĩ, kwĩna mũndũ endaga kũhutio mũng'ong'o, Kamũgongo. kwĩna mũndũ endaga kũhutio ũguo, hena mũndũ endaga kũhutio gũthwathwo na haha ũguo, ta ta ta. Ũmenye mũndũ waku nĩ ũrĩkũ, Ũkamenya mũndũ waku nĩ ũrũme. Let me tell you, angĩkorwo hena kĩndũ gĩputaga mũndũrũme rĩ, mũndũrũme ekwenda kũ have sex, there's nothing that can stop that man to have sex. Ask me to explain. Ndiga atĩrĩrĩ, Amba ũtige. Mũndũrũme ekwenda ekwenda kũ have sex. Gũtirĩ kĩndũ Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũngĩ, there is no engagement Njĩra, mũngĩaria njĩra nake. ũhoro ũcio. Atĩ ta rĩu ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, atĩ before you have sex, atĩ mwambe mũcire na mũthuri, atĩ nĩgetha reke twambe tũ solve issue. Issue ĩrĩa ĩrarĩ ho. That Na ithuĩ one is tũgĩka not. ũguo na nĩndĩrakĩenda nĩgetha ndige kũ-dry gũkũ. Na nake ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũrũme rĩ, ndetagĩrĩra nĩ ambe So, aingĩre harĩa, mwarĩkia aingĩra nĩ mũciĩ. Harĩa aceto na nĩkĩ ngwĩre women, the second that women do not know, mũndũrũme ata have set sex akoragwo e mũndũ mũrakaru, but I have sex, you have your man now. Mũkwaria conversation njega mũno. Ngoja, Yes. wow. Ĩĩ, tia kwamba Warĩkia kũmũrugĩra wega, Mũrugĩre, mũihũrĩre mũrĩe, rĩ, egũkorwo ena nginya mood soft. Mood soft, amba mũnengere indo. Wamũnengera indo nĩkĩ atuthũre. Ĩ rĩrĩa ndeka ũguo ĩ, nĩ woka nĩ akwendaga ndeka ũguo. Good maũndũ. Cha. Ũndũ ũrĩa Ndigithia. Mũndũrũme, tuiga atĩrĩrĩ, kĩa kĩa mũndũrũme gĩokĩra rĩ, the next thing wamũringa ũguo rĩ, I'm talking, maybe it's not all men, but mũndũrũme ekũringwo na kĩgokora, the next thing eciragia, hoya tu now. Oh, gũkũ nĩ kuoma. Nũ ũngĩ ũngĩndeithia? No ũngĩ ũngĩndeithia. Angĩ makanyonga manke, na kwĩna mũndũ immediately mũndũrũme ũngĩmũringa guoko ũguo, athiĩ oe thimũ yake WhatsApp, ambie gũchat na mũndũ ũngĩ. In men, when it come to sex, it is the available opportunity that is there. Na nĩkĩo wĩiguaga atĩrĩrĩ, nĩkĩo wĩiguaga atĩrĩrĩ, ona maid yaku, maretwo house managers nowadays, angĩthiĩ ũguo hĩndĩ ĩyo waringa mũthuri na kĩgokora mahĩtũka nĩ ũguo korido-inĩ, Nĩ ekũrĩkĩria. Nĩ arĩkĩrio. So ekaga ũguo nĩ tondũ wa tũnoikana he show twekire ya pleasure na Pressure, mũndũrũme ka ũguo nĩ tondũ wa pressure kana nĩ tondũ wa Rĩu nĩ pleasure? atakĩrĩ wendo naguo No ma hau. pressure tu arenda Arenda arute. kũrelease. Arabu nginya- Tondũ kĩangure ona ĩno nĩ pressure. Ona ĩno nĩ Tondũ rĩu rĩrĩa yongererwo waringwo pressure. ũguo ũiguaga wĩ Igua unwanted. yes. Igua yaku nĩ ya nĩ ya menwo igua, ũkarigwo atĩ nĩ kaĩ ndĩ mũndũrũme wake. Number two, ũkarigwo mũndũ ũyũ nĩ niĩ ndehete gũkũ na ngaracĩria na ngeka, Na angĩkorwo nĩ nĩeka ũracĩrio ũguo. acoke ningĩ ũguo, kaĩ anguaga atĩa, kaĩ eciragia hena mũndũ he Koguo mũndũ na thikũ rĩu nĩge athiaga gũgũprove nja, no wage kũ realize. Ĩ, agathiĩ na kũu nja, agathiĩ agetha, ona no akome na hiki ta atatũ ũguo nĩgetha rĩrĩ agũ proof. Aigue No tarĩ we rĩ atuĩka ndũramenya. wathi, Ũcio rĩngĩ nĩ ũrimũ wa arũme. Kaũrimũ kau hau hau mwĩna kaũrimũ. So you know Nĩ that, pressure that's how ĩno, men nĩ ũgetĩkĩra pressure pressure ĩno. ĩno Ĩ, nĩ ĩgũtindĩke. pressure ĩno. But no mũthuri no akorwo na agĩe na self control ya aigue ũguo, tondũ wa njĩra rĩrĩa arenda ona kĩngĩteithia gũtuĩke nĩ gwatura, no agĩe self control ya kwaga gũthiĩ na nja. Nĩ othe mathiaga nja? Ti aingĩ matathiaga. Ti aingĩ matathiaga, tondũ opportunities cie Ciĩkuo. Hau nĩho wanjĩra. Cigũkũ cirathiĩ na magũrũ ũguo. Cigũkũ cirathiĩ na magũrũ ũguo. Nĩkĩ atĩrĩrĩ, nakĩo we no ũtwĩraga atĩ if he or she is not getting it from you, is getting it from someone, from somebody else. That's the game of men. Men have andũ arũme rĩ, ti aingĩ mũno mangĩhota gũkiria matekũ have sex angĩkorwo He enda kĩũria ũguo. ndĩyũragia. Njũria. No ngũrĩrie kamera-inĩ? Ĩĩ, nĩ ndũnjũrie gũkũ tũtirĩ ũhinga na twaragia ma na Twaragia tũtijanjagia ma. andũ. We don't judge people. Rĩrĩa mũthuri ũguo athiĩ akĩheo, agĩthiĩ gũita, nĩonekaga ta akenaga mũno, kaiguaga atĩa? We, ĩyo feeling ĩ igũrũ mũno. Kayumaga Nĩ ta naku, yumaga kĩ-vibrator. naku, yumaga Ta kĩ-vibrator naku kĩho we ũguo. kĩho we kĩũndũ kĩega mũno. Ũkaigua zzzz. Jigi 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 Agacoka agakoma. Kaigua wega mũno. Nĩ ũkũnoga? Aca. Tigana Ona na ũngĩtinda icio. hau ũguo ndũngĩnoga. Ndĩrenda ku understand na njũkire haha rĩu kũria on behalf ya mũtumia, tondũ tũracokia ciũria maũndũ marĩa mũtumia eciragia ndoĩ. Wa mbere nĩ wanjĩra atĩrĩrĩ, packaging ĩno tũrauga rĩ, tũme tutige focus tu na is ĩno. not even Twakinya nginya harĩa mũthako-inĩ, ĩka maũndũ marĩa Kaũndũ, ngũthomithagia, maũndũ marĩa ngũthomithagia, ĩni. my friend, tiga no tiga gũikara three, hutia mũndũ ũcio, mu appreciate, Onake mwarĩrie, mwarĩrie, mũchie, yes, mu encourage, mwĩre nĩ weka wega, daddy, daddy, yes, go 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 go. Yakorwo araruta wĩra wa noti. Or fake fake it until you make it. Ngũkĩmũhenie, ngwĩko. Ĩĩ, no korwo nĩ kũmũhenia ũramũhenia. Kaĩ kwĩragwo mũtumia ũrĩa mũũgĩ nĩ wakaga mũciĩ wake nĩ kuga atĩa? Hau ngũgĩtigwo ndĩ frustrated. No, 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 no. Ai, hau nĩ watũhinyĩrĩria. Tigana We. atĩrĩrĩ, ũrĩu ũrenda kuga mũtigakene inyuĩ rĩ, ũyũ akegũkena. Oh, ndĩmũrekererie No gĩkene. rĩrĩ, you know the kũ enjoy mũno sex kwa mũndũrũme rĩ, nĩ kũ release. Narĩkia nĩ ũguo. Nĩ arĩkia nĩ ũguo. Mũndũrũme angĩ release maita maigana mũthenya ũmwe? Niĩ ndiũĩ, kũringana na age. Kũringana na ũrĩa age Ĩĩ. na hinya wa mũndũ. Ta gakware kangĩ release cigana? Niĩ ũrĩa ndĩrahe mũndũ ũcio no ndũme a release maita maingĩ. Tuiga tu Shape- ũrĩa- ũrĩa mũrĩre ugaga wakwa na- ũrĩa uga nĩ atĩrĩrĩ, uga nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩo uga nĩ atĩrĩrĩ, so kwa mũhiano ũrĩa uga nĩ atĩrĩrĩ is the nĩ kũringana mũingĩranĩte na mũndũ ũcio nginya ha. Are you open? Do you discuss? Tondũ menya andũ aingĩ mũno maregana atĩrĩ, gatũraga kamwe tu ga mũthuri gakuonanagia arĩ o kuo. Arĩ o kuo na no na no Arĩ o na kuo. ĩndĩ nake mũtumia nĩ aramenya mũthuri no wana araruta nake no no wana no araruta. No rĩ, mũndũ ũcio rĩngĩ angĩthiĩ na kũu nja, tondũ hena point, hena ũndũ arenda kũ proof. So kũnyitana na ũrĩa ndanyita kwĩna atĩrĩrĩ, unfortunately ĩno nĩ the most unfortunate Ona hena part. rũgano rwĩrĩga kũheanwo atĩrĩrĩ, rũgano rwĩrĩga kũheanwo atĩrĩrĩ, mũthuri ũmwe rĩ, akĩambia kũnyemerera mũtumia wa mũthuri ũngĩ. It's a story that ĩkoragwo ĩkĩheanwo. Mũthuri rĩ, ta rĩu rĩ, mũthuri akanyemerera mũtumia wa mũthuri ũngĩ, wa mũratawe. Mũratawe. Rĩu rĩ, amũratawe rĩ, mũtumia ũrĩa agĩthiĩ akĩra mũthuri we atĩrĩrĩ, akĩmwĩra rĩu ithe wa ng'ania rĩ, nĩ akoretwo akĩnjikia box ũguo. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũmateithie? Makĩrana atĩrĩrĩ, ũrĩa Rĩu tũngĩmateithia marenda gũteithia ũkapũ ĩrĩa ĩkapu ĩrĩa mena mamateithie rĩ, rĩu makĩrana atĩrĩrĩ, akĩra we thiĩ na mbere na conversation, we thiĩ na mbere na conversation mũtumia ũyũ, mũ engage mũthuri nginya mũkinye nĩ mũkũhea nĩ mũkũheana. Makĩrana atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ akĩra mũthuri atĩrĩrĩ, mũthenya mũna rĩ, ũgoka. Ngai. Woka rĩ, ũgoka gwakwa rĩ, tũtigakĩa thitima nĩ ũndũ wa ciana. Ũgoka ũgerere ũũ, na akĩmũtaria mũtaratara ũrĩa akagera. Mũtumia ũyũ rĩ, agĩthiĩ akĩra mũtumia wa mũthuri ũyũ, akĩmwĩra tondũ ndĩrenda kĩhiko kĩhiko rĩ, akĩmwĩra ũgoka. Na agĩkĩmũtarĩ aha, Akĩmũtarĩria, ehe, akĩmũtarĩria ehe, the concept ehe. na kĩ na kĩ na kĩ na kila kitu. Amũtarĩria rĩ, rĩu rĩ, mũthuri ũyũ rĩrĩa okire rĩ, arũmĩrĩire ga concept karĩa karĩa. Ekwĩrĩtwo. Eke arĩme. Agĩkena, agĩkena, agĩkena. Akiuga mahiro. Akĩrĩkia ka mbere, agathiĩ ga kerĩ. Ai. Ũguo rĩu ũguo akĩmwĩra nĩ ngenete mũno. All those conversation, maũndũ macio mothe marĩkia rĩ, arĩkia ka mbere, athiĩ ga kerĩ, akĩenda gũthiĩ ga gatatũ rĩ, mũtumia agĩakia thitima, akĩmwĩra kau kangĩ nĩ tũkarĩkĩrie mũciĩ. Karũgano kau gathomithia atĩrĩrĩ, environment nĩ ya bata. Environment. Mũthuri ũcio nĩ environment yacenjirie, akĩamba kũchati na ũyũ, agĩciria akĩigua tarĩ kĩndũ kĩerũ arenda. Ĩ, tarĩ Koguo kĩndũ athuri kĩerũ. mwendaga kĩndũ kĩerũ. Excitement. Gũtirĩ mũndũ ũtendete mawega. Kĩndũ kĩerũ. Kĩndũ kĩega, good things. Ĩ, gũtirĩ mũndũ ũtendete kĩndũ kĩega. Na akinya kũrĩa rĩ, augĩrĩrio, agĩkena, Agĩkena. akĩũria, agĩcanjamũka, agĩthiĩ na mbere na ũrĩa There are athiaga. people there, nĩ kũrĩ na couples makoragwo me so open even today, na tukuga atĩ nĩ andũ othe mataragia na communication. Kwĩna andũ angĩ, nĩkĩo we mũthenya ũngĩ ũrĩa ũtũthomithia have sex in different places. Different places. Ũka ta rĩu ũkinye mũtĩ ũyũ, mu have sex hau ũguo, no mũthiĩ Ndege-inĩ. Ndege-inĩ, no mũthiĩ kũrĩa kũngĩ ũguo, nĩgetha rĩ keep renewing. Renewing it. Renewing, nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ gĩtige gũkũra. Gĩtige gũkũra. Angĩkorwo gĩtĩ nĩ ũcenjagia gwaku mũciĩ rĩ, mũndũ ũyũ ndũracenjia, ikara ũgĩcenjagia, ũgĩcenjagia, but rĩrĩa wambĩrĩria gũkorwo wĩna ma issues mangĩ marĩ marakũritũhĩra. Hena kĩũria ngwendaga kũria karũgano-inĩ gaka. Mũthuri no ende, ta rĩu ũngĩkorwo niĩ ndĩ mũtumia wa kahari, nawe wĩ mũrata wa kahari, we ũke wambie kũnikatiĩra, would a man appreciate niĩ ingĩra mũthuri wakwa atĩ we nĩ ũranikatiĩra? Not to depend with the, which kind of a man you have. Mũndũrũme wĩna wĩ nake, tondũ kwĩna andũ angĩ mbwakini. Ũrĩa mũtwe mwega angĩka. No kwĩna andũ matatu we rĩ ndangĩgũ trust kũmwĩra ũguo rĩ, egwĩciria rĩrĩ already ũroka kũmwĩra when the game is over. Oh, ena insecurity. Ena insecurity, ena insecurities ciake. Okay. Eh, na kwĩna mũndũ ũngĩ rĩngĩ ekũ it depend with na mũndũ ũyũ mũhaikanie nake rĩ, are you Ahana friends? Atĩa? Do you talk? So same applies to even women. To he muthuri ũranjũrĩtie atĩrĩrĩ, Karo, niĩ nĩ ndĩrathire, niĩ nĩ nyendete mũtumia wakwa biũ na nĩ ngeretie, no nĩ ndĩrathire handũ na ndĩraiyithia, niĩ ndĩrenda kwĩra mũtumia. Ndamwĩrire ndũka wambe ũtumie kau kanua gaku, tondũ nĩ ũramenya marĩa megũciarwo thutha Number ũcio. two, if men Nĩ ũramenya marĩa megũciarwo thutha ũcio, tondũ unfortunately nĩ njũĩ mũtumia wake na nĩ ndĩmũĩ ũrĩa behavior. Ngĩmwĩra wambe ũtumie nginya twambe tũthome kahora, tũmũthi kahora, tũmũtware kahora, ndũkambe kũmwĩra atarĩ Kwanja hĩndĩ angĩkorwo ĩyo hena hana kĩndũ ũguo. Angĩkorwo hena kĩndũ gĩputaga off men nĩ inegene. Men hate noise. Na Piri, kĩigua piri, piri. nĩkĩo nĩkĩo ũigua andũ aingĩ mũno makiuga nagging, they hate. Yes. What is that nagging? Nagging, Nagging nĩ rĩrĩ, nĩ kwarĩrio mũno ĩ, kana ona nagging nĩ gũikara ũgĩthumbũ. Tarĩu kwa mũhiano rĩ, tũikarĩte haha rĩ, mũtumia wakwa nĩ anjĩri mwĩna ũ, nĩkĩ mũreka, karĩ kĩ wacererwo ũguo? Akĩrĩ Wĩha? gũkĩa ndĩrakĩa. No, that is not care. It is caring for Aca, me. that is, rĩu, Kamwendaga that is atĩa? not care. Kũu nĩ kũgia mũndũ. Ingĩkwĩra arũme matikĩendaga ũguo. Na ithuĩ tũgĩka ũguo ba ithuĩ tũtikoragwo na Ĩni, ũru. ithuĩ Tondũ nĩ tũtiendaga tũronire ũguo. no ũthiĩ wone ũndũ mũru na ndiramenya kũrĩa ũrĩ Aca, ngauga gũtirĩ ũndũ ta wĩkũ. ũcio. There is nothing like that. Koguo nĩ ũtukũ gwatuka ngakũria uko. Eh, tiga kũnjũria. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ gwake. Mũndũ menda atĩ wĩikarĩte ũguo wĩ mũciĩ, uko sawa. Ningĩ ndaga gũkũria kĩrĩ thĩna. Aca, Tondũ nĩ ũkũigua gũtirĩ ona ndirakĩa. gũtirĩ na mũndũ ũtakoragwo na ũhoro na ndorio ndirĩ na Ah, ũhoro. kamũkĩendaga mũtwĩrĩre So reke atĩrĩrĩ, atĩa? nĩkĩo tuiga atĩrĩrĩ, we are created differently. Whatever we are saying, it is not for every person. Tuiga understand your package. Okay. Nĩ atĩa ũngĩ hihi mũtumia angĩkorwo ũngĩciria na marĩa ũkoretwo nĩ maũndũ maingĩ twĩragwo nĩ nĩ eroreri, nĩ matindaga magĩtũhe feedback. Nĩ atĩa ũngĩ ũraigua no wende kũnjĩra ũrĩa ithuĩ twĩciragia nĩ tũĩ na tũtiũĩ? Tondũ ona ingĩthoma thomere kũ niĩ, ona ingĩkorwo na PhD, ndingĩtuĩka mũndũrũme nawe ndũngĩtuĩka Ũndũ mũtumia. Ũndũ ũmwe ũbatiĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia ndangĩhota, gũtirĩ mũthuri ũmbanĩte, gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kũmũcenjia angĩkorwo nĩ Nĩwe atuire itua rĩa kũmbana. Nĩwe ũtuĩte. Ĩĩ. Na one nĩ ngwenda tu ũririka, niĩ no nyende ũnjĩkĩrĩre ũhoro ũyũ mũhũri, tondũ the fact that nĩ aratuire gũthiĩ kũmbana maita a certain percentage ti tondũ waku. Atumia aingĩ maugaga nĩ tondũ No wa niĩ. Ona we mũtumia ndũrĩ na Ona thĩna. no korwo ndũrĩ na Ona ũndũ no korwo wĩkĩte. ndũrĩ na thĩna, gũtirĩ ũndũ ũmwĩkĩte. Nĩ nĩwe woyaga Ĩĩ. magũrũ akaigua ndĩrenda gwĩka Hena ũguo. kaũndũ ngugaga kana nĩ njũĩ nĩ ngũrumio nĩ andũ aingĩ mũno, is okay, numiai, but this is the Ndũkũrumwo. reality. Is okay, nĩ ndetĩkĩra. Men inside them, naturally they are polygamous. Inside themselves na kĩigua atĩ nĩ ekwenda kũmenya karacama atĩa, karacama atĩa, karacama atĩa, karacama atĩa. Ndarĩkie. Matirĩ ma feeling, matigua ma feelings when it come to sex. Men are so different. Ta rĩu rĩ, we rĩ, Nĩ adventure. Ndirakoma nawe atĩ nĩgetha atĩ to nĩ ngwendete, ndĩrakoma nawe tondũ nĩ ndarũgama, ndenda handũ ngũ release. Na ndũrĩ kĩndũ tũgĩtungu. And there is no relationship between that. Mũndũrũme ndakoragwo na attachment na sex. Exactly, that's true. That's Werĩ werĩ nĩ thĩna enaguo, arenda gũteithio, na harĩa angĩteithĩrio anywhere no gũteithĩka. Na orgasm yanyu kana ejaculation yanyu ndĩrehaga mũndũ ũguo, unfortunately, ya mũtumia, mũtumia Good. ana release. That's the difference. Ũreleasaga wendo wa wendaga mũndũ ũcio makĩria, so mũndũrũme ndekaga ũndũ. Ndekaga ũguo. In fact, something weird about men, mũndũrũme no akome na mũtumia ũyũ na anogio nĩwe ithe ndwa mũti have sex na mwaki Nehere you're hau, satisfied. No ta rĩu kwa mũhiano, angĩkorwo nĩ ta kahari akiumagaria mũhiki ũngĩ matũngane na ũngĩ harĩa na ti ũyũ, kĩga gĩake kĩrũgame. Ngai kagĩtarĩ hakiri. Atirĩ handũ. That is the you know that is na how koguo to koguo ti amount ĩrĩa Is not amount. Athiĩ one kĩndũ Na nĩkĩo kĩngĩ atĩrĩrĩ, no kĩrũgame. Gũtirĩ o ndũngĩrũgamia mũndũ ũtuĩte itua rĩa gũthiĩ nja. Ah, mũtumia nĩ ũraigua maũndũ Ĩ maya? atĩ rĩu To kwĩna ũmũhe maroya ũmũhe mũkanda ũmũhe ũmũhe akeita ĩ, kauga atĩ ũmũhe nĩguo ũmũhe ũmũhe ndĩrekĩte ũmũhe kĩndũ ũmũhe gĩothe. ũmũhe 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 ũmũhe. Atĩ rĩu ndagũkĩria Nĩmwarĩkania. rĩngĩ. Na rĩu tũrane akumaga agĩkinya harĩa one nyangareci. Arũgame rĩngĩ. Arũgame rĩngĩ. Ĩ, kaĩ No ndĩrarũgamĩra we. Rĩu nĩ ũcio Nĩ ũcio. ararũgamĩra. Ngai. Ĩ, harĩa nĩ atĩa? Aka so nĩ nĩrenda kũmenya Kĩgana hau atĩrĩrĩ, hangĩ. those men who are able to control the polygamous man in, In them, him. in him, nĩ wĩra arutagĩrwo. Mũnene mũno. Ĩ, ũkama no. Nake we mwene no. akerutĩra. It depend with the character. No, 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 opportunities are there, Arutagĩrwo but wĩra no. atĩa? Mũtigĩtwĩra marutagĩrwo That's why atĩa, you, tondũ that's why tũtingĩũĩ. nĩkĩo wĩragwo atĩrĩrĩ, that's why we call the Holy Spirit of God. The Holy Spirit nĩ ũheanaga no self-control. gũteithia ati wathi gũtua kwĩhia kwĩra no. Tiga. No. Tiga. No. Ũmũthĩ ũthomithĩtie maũndũ maingĩ, ona cio ĩno anga ngwĩciria. O ũrĩa ũranegena mũtumia noguo cendaga mana we mũndũrũme ndendaga inegene, na kĩo atĩ nĩkĩo onaga rĩrĩ mũndũrũme rĩ no atige mũciĩ gwake karĩ na No runda. akorwo ndagĩkwĩra rĩmwe ndũraigua rĩa kwĩrĩre nĩ mũiguaga nĩ ũkoragwo aiguĩte. Rĩu rĩ, Arakira. ũrĩa wĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, even in the animal kingdom, the way God created nature by itself, nĩ maũndũ mothe tũthomithagia. Njamba yarĩkia gũkoma na njui rĩ, nĩ ĩthiaga gũtinda ĩgĩcuhurĩria no ndume ng'ombe yarũgĩrĩra Ngai. ng'ombe rĩ, Jesu nĩ ĩthiaga wathũka kũrora. rĩmwe. No. Mũthuri ombĩtwo ari produce eherere, eterere athiĩ That is the nature. Nĩ tũhaki tũcokagia na mũciĩ, na nĩkĩo ugaga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũrũme no atige mũtumia wake na ciana ithatũ athiĩ arere ũngĩ wĩna ciana ithathatũ, depending na package ĩrĩa araheo harĩa ũguo. Nĩnjiguĩte ũguo. So mũndũrũme nĩ endete thayũ. Mũndũrũme nĩ endete thayũ, harĩa wonera nĩ ũguo. Men are adventurers. He mũthuri ũngĩ ũranjĩria atĩ we nĩ agĩire mpango wa kando na ndathire tondũ nĩ endete nĩ amĩthũire mũka. Aca, ndakona Ona thĩna. ndathũire It is the mũtumia wake. Na nature atĩ ĩyo. athire gwĩ kairĩtu kau tondũ nĩ kamũthikagĩrĩria o ũguo tu. Kamũthikagĩrĩria. O ũguo tu, athiaga magaikara, akamwĩra, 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 akamwĩra. We ndona mbambazi gũkwĩrwo na tũirĩtu tũirĩtu tũtũ tũramenya nĩkĩ, "I need money from you, so I can do Gakira. anything." Eh, by Gakira the way, nĩ ũguo. ndano he mũirĩtu wanjĩrire atĩ rĩrĩa arĩ na mũbabas rĩ, mũndũ akorwo nĩenda kũ date mbaba ndwaragia. Ndwaragia, you don't talk. Ũkiraga ũguo no getua tiwe no werwo tondũ Kairĩtu nĩũramenya kau mbeca nĩcio kairĩtu kau ũrenda. ndĩkendete mũno, gatirĩ inegene, gatirĩ bunjo, araiga kĩrĩa rĩu arakompea kairĩtu gaka na mũka. Mũtumia, Nĩkĩo na nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia no na rĩu mũhaka athuri maigaga akĩmuonie atĩrĩrĩ, njĩra. maigaga atĩrĩrĩ, kairĩtu karĩa nĩ gatheru ĩ, ũngiuga mũtumia mũthuri ũraiga ũguo Gwake gwĩ gĩko. Gwake gwĩ gĩko. No mũtumia nake arakenda mũco a shape. You cannot shape a man. Mũndũ aranjĩrire atĩ actually nĩ ira kana nĩ ũmũthĩ, nĩ mũthĩ anga kũnjĩraga we arendaga athiĩ ahikio nĩ mũthuri ũcio rĩ, he ũrĩa abangĩte magabanga make make, so arageri kũmũ push. Ndĩmũthikĩrĩirie, actually nĩ ũmũthĩ rũcinĩ ndĩmũthikĩrĩirie ekwaragia, anjĩra eka, ndamwĩra we rĩu nĩ ũragera ikinya Mũndũ nĩ rĩu. gũsuggest One, suggestagĩrwo. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũgima ũrakorire agĩka ũguo we ũrenda, na number two, wona wahana ta ũraboci, rĩu nĩ hĩndĩ egũthiĩ piu. Also is good. Rĩu koguo atumia ĩ tũthiaga na kamental twendaga ageka agĩrĩirwo nĩ kũnyitĩra guoko, agĩrĩirwo nĩ kũndora, agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, so waga gwĩka ũguo rĩ, nĩkĩo Also, ngũnagaga. also is good to investigate about mũndũ ũyũ kũu wahikire rĩ, mahana atĩa kũu, no korwo no korwo guka we arĩ polygamous, no korwo ithe arĩ poly arĩ gĩtoi kĩrĩa kĩnene mũno, then ũkamenya Ũradeal na mũndũ background ya mũndũ ona nĩ background ĩmataga. ĩkĩmataga mũno. Yes, It matters that's a a good lot. one. Menya mũndũrũme ũyũ tokorwo nĩ ciũmbani, so angĩkorwo nĩ family ya ciũmbani rĩ, Wĩmenyere nĩkĩ werehera. Ũkĩmenye ona wĩna kĩũmbani akorwo kĩmwe, nĩ ũra but date not kana- all. Yes, akorwo nĩ ũrakĩndĩtire, wambe ũmenye background yake, mm. Onakorwo ndakahana exactly ta andũ acio. Nĩgetha ona ũkĩhoya rĩ, Gacunjĩ fulani. ona ũkĩhoya rĩ, you know you have, nĩ ũramenya hena njĩra ũrahoya. That's very true. Not even na vice versa, to kwĩ mũthuri na kwĩna Ona mũtumia. mũtumia, Ona menya mũtumia, background menya yake. background Akorwo nĩ yake. arogi, ũkĩmenye Akorwo nĩ arogi, akorwo mamu wao nĩ athiaga gwa kabuere, ũmenye onake no athiĩ gwa kabuere. Angĩkorwo family ĩno ĩna airĩtu 9 no othe gũtirĩ ũigĩte kĩhiko, nĩ manjĩkiri Ũkamenya kũrĩa, haha hena gathĩna. Ũmenye ona gĩaku no gĩthire. You know we are packaging things nigetha tuikare from tuikare tugĩkaga maũndũ Hau nĩ different na different. hau wahingũra Yeah. kabatoni kangĩ, tondũ ta rũcinĩ kesi ĩyo ngĩmĩhandũ nĩ ndĩcirie na ndamwĩra atĩrĩrĩ, ndamũria mũndũ ũcio, mũndũ ũcio ũranjĩra ũrageria gũbanga na mĩaka igana, anjĩra na mĩaka 37. Weciria mĩaka ĩyo 37 yatũrĩte gũkũ thĩ ndarĩ ũrĩa arekaga. Angĩkorwo nyina Njĩra ndarehota kũmũ-contain we nĩwe rĩ. ũgũka ũingĩre ũmwĩre ndĩrenda twake, ndĩrenda twĩke, tũ save, twĩke ũracia ndoĩ macio No, mothe. nĩũĩ. Na nĩkĩo rĩu ũgĩ hau nĩho ũkaga. Okay, background nayo ũkarora. Background nĩ ya bata. Nĩ wega. Just know this man ko mahana Ya andũ arĩa atĩa. maracera nake. Eh, arĩa mekĩte ndũngĩmũgiria acere nao. Atumia aingĩ tũtakĩendete arata Gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Tondũ nao arata acio amwe nĩ raga ĩ mũtheri. Ĩĩ, nĩ raga ĩ mũtheri, no nĩguo mahana ũramakũria rĩngĩ ũguo. Ta rĩu ndũngĩ rĩngĩ ũratũkũria na kahari, ndũngĩ separate ũguo, but you know with your wisdom, one thing Nĩ I love gĩtĩ kĩrĩa God. ndakwĩrire, Ĩĩ, gĩtĩ kĩrĩa mũndũrũme, gĩagũthing'ĩrĩria. you know atĩrĩ, mũtumia angĩhota gũthiĩ mũndũrũme wake nĩ ekũhota kũmũwini. Women have power, power ĩngĩ ũtangĩhota kũmenya ĩkorwo ĩhana atĩa. Mũndũrũme inamagĩrĩra Ngai na indo icio aheo. Yeah, that's true. See, so you just know your power. Although also ningĩ nĩ wega rĩrĩ kũmenya nũ wahikire, tondũ rĩngĩ ũngĩkorwo wahikire mũndũ na mĩaka 10 kana mĩaka 20 gũgũkĩra rĩ, ũcio nĩ ta mbaba harĩ we, ta mbaba harĩ we, so hakiri ciaku na ciake rĩ, arakuona wĩ mwana nake. Itingĩka ũguo. Nĩkĩo tuga atĩrĩ, nĩkĩo ĩragwo atĩrĩ, when you are marrying a person, marry a friend. No rĩu rĩ, angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, na mũndũ ũcio rĩngĩ ti mũrata rĩ, just know how you can make You can friendship with handle, that yeah, person. True. Gũtirĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtendete kwendwo, gũtirĩ mũndũ ino ti Aha, thank you. Athuri nĩ mendete Of kwendwo. course, yes. Tukiragwo matiendete No. kwendwo. No. Atĩ nĩo Gũtirĩ mũndũ mathĩtwo ũtagwo nĩ appreciate. Bible Kaĩ rĩrĩ matwendage. gũtuĩka humble rĩ, nĩkĩ nĩ ti kwenda mũndũ ũcio? Being submissive nĩ gwĩka atĩa? It is because you love the person. Oh, okay. Ithuĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, mũthuri wa muonia nĩ ũmwendete, nĩ egũgwĩtũnũkĩra. Aca, ti ũragũ. Nĩ egũgwĩtĩĩra. Ũrĩ wĩikare atĩa? Nĩ egũkũhũthĩra ũru, koguo ũgaikaraga ũguo ũkĩhahũraga, ũkamuonagia ndũmwende. Rĩu wega no ahũra, no Ũguo wega nĩguo no atumia ahũra. meranaga na No. kũu nja. Ĩ? Atĩ tiga kũmuonia ndakanamenye ũrĩa ũmwendete, na mũtumia nĩ aigagĩra kanyamũ. Ĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega mũno, gũtirĩ kĩndũ kĩega mũno ta kũhe mũthuri waku thayũ. Thayũ. Ĩĩ, na kũmũiga igũrũ. You know men feel good when they are appreciated. They just feel good. How do you appreciate a man? Just kũmwĩra, kũmũgwetaga rĩu rĩ, tiga nĩ ithe wa Kamau ũratũgũrĩire gĩtĩ kĩrĩa rĩ. Na tiwe Na ũragũrĩte. tiwe ũragũrire. Wanyita, ithe wa Kamau nĩ ũgeragia mũno. Hii, nĩ ũgeragia mũno, nĩ ũgeragia mũno. You are packaging nĩ Ani mwendete kũhenio ũguo mũtũhenagia. Thikũ ici mwaka ũyũ rĩ, last year nĩ ũranyuire mũno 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 mũno, no at least ndĩrona Nĩ ndĩrona mwaka ũyũ nĩ ũgeretie, mwaka ũyũ nĩ ũthiĩte nĩ wega. ũreducĩte. Ndanyita, nĩ ndanyita. Yani ona ndĩrakĩona. No ndika 5 years ago, na tiguo wekaga. Tondũ ona gathithi nĩ kambia kwagĩra, wa reduce. Handũ ha gũthiĩ Warora ũthithi ũrĩa ũrera, no ti ũthiĩ wambie kũmũ confront. Wamũ confront, Ndĩrarĩ we amĩkaga ekagĩra defense na ihenya mũno. Oh, akanjia kwanja gwĩka ũguo, Nĩgetha gũ-prove agatuĩka rĩrĩ, rebellious. I'm a man in the house. Wow. I'm a man in the house. Wow. Na reke ngwĩre, ĩĩ. Wow, tambia tige. Eh. Hey. Atumia gũkũ kwa koguo nĩkĩo Esteri. Ĩni. Queen Esther. Arabu rĩ, do not fight, ndũkana fight mũirĩtu ũrĩa mendagwo na mũrũme guo. Kũmũ-fight Gũthiĩ gũtingĩtũma gũtinde atige. Fight the man. Mũirĩtu ũrĩa gũtirĩ connection mwĩnayo mwĩnayo nake. Yes. Nĩ No gũkorwo kũhoya no akorirwo. no kũmahoya tũmahoyaga, by the way. Nĩ ithuĩ tũmakoraga. We are the one we go, tũthiaga No kũmoria. kũhoywo ahoirwo. No kũhoya ahoirwo By the akĩona way. vacancy. Na rĩ, we nĩ ũkĩnogetio nĩ mũthuri akĩona mũndũ. Yes. Ah. Agĩkĩiga wega. Na rĩu rĩ, ona rĩrĩa mũthuri ũyũ atarĩ na mbia rĩ, nĩ ahotaga kũmũ understand. Nĩ ahotaga kũmũ understand. Koguo hĩndĩ ĩrĩa akagĩa mbeca rĩ, kĩndũ kĩa mbere rĩ, Ũranjĩrire atĩrĩrĩ, by the way, on that note, he mũthuri ũraceire na nĩ aranjĩra, nĩ athuri nĩ manjĩraga maũndũ maingĩ mũno. Niĩ I have a very soft Maũndũ maya ndĩrakwĩra nĩguo makwĩraga? Yes. Na nĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, Nĩ ekorire nginya agĩte na ndũgũ atabangĩte kũgĩa nayo na mũndũ na mũtumia erĩ na ena mũtumia na ena mũciĩ. Na rĩrĩa wĩra wake wathire ũkĩharagana rĩ, mũthuri mũtumia wake nĩ amũkũbũbanagia, akĩmũrumanagia, akĩmwĩraga maũndũ moru. Harĩa athiaga, he handũ athiaga kũnyihia hwaĩ, ta rĩu ũrĩa ũngĩũka haha ũikarage haha to wĩna stress. He mũirĩtu okaga tu akamwarĩria, akamũthikĩrĩria, magĩthiĩ makĩtuĩka arata. Amenya ndarĩ na mbeca na amenya rĩngĩ ciana nĩ ciracoka cukuru na mũirĩtu ũyũ arutaga wĩra organization fulani na nĩ heanaga bursaries, agatuĩka considerate, akaririkana Ngugi rĩ nĩ aranjĩrĩte ma ciana ciake, agathiĩ akarehe ceki, akamwĩra, "Ke ĩno na ĩno na ĩno, thiĩ ũrĩhĩre ciana ici na ici na ici cukuru." We na tatu wĩ mũndũrũme ũcio na wĩna hakiri njega rĩ, Na ti ndũgũ ũngĩenda marĩ ũ? Ti ndũgũ marĩ, no athire agĩkora rĩu ĩ, mũndũ ũyũ nĩ arani understand na nĩ ara atĩ athire ahose Na nĩekũmũhikia, ndũgathake. Don't na joke. agĩkora nĩ ahoceka. Ĩni nĩekũmũhikia nĩkĩ? Nĩgetha pressure ingĩra mwena ũyũ rĩ, agoka aka reduce. Shh. Tondũ ũrĩa rĩrĩa ciathirire nĩ kũbububanio gũkwĩka atĩa, no ũyũ koguo na athuri nĩ mendete Of gũ course yes, of course yes. Gũkĩrĩ athuri mangiuga matikwenda mbeca cia mũndũ mũka. Tondũ ena cio, nĩ tondũ ena Angĩ nĩ cio. higo. Angĩkorwo ndarĩ gũti angĩkorwo ndarĩ rĩ, angĩkorwo ndarĩ, nĩegwĩtĩkĩra. Nĩegwĩtĩkĩra. So understand the package that you have. Men are complicated, women are also complicated, so understand, understand and Na o understand. Mũndũ kĩũmbe nĩ ti ũrĩa Ngugi arĩ tiguo Kaharia arĩ, tiguo John arĩ na tiguo tiguo hana. Kariũki. We understand package yaku. Okay, interesting. Na kaũndũ kangĩ makwĩrĩte? Ndathoma. No athuri nĩ manjĩraga maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ndetĩkania nawe ũguo ndakwĩra ũhoro wa thayũ. Nĩ manjĩrire atĩ nĩ mũndũ nĩ athiaga tondũ araigua inegene atĩ pere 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 hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araria. Manjĩrire atĩ ndiũĩ kana nĩguo rĩrĩa ndĩ hau mũtiguaga kĩndũ, ũraigua nĩ kũranegenwo no ũbrokaga. Tera atumia, reke njĩre atumia andũ ũndũ ũmwe. Hena mũtumia ũngĩ twaragia nake, a very good friend of mine, akanjĩra atĩrĩ, akanjĩra, "Ĩhĩ, mũthuri wakwa no kũmbana arombana rĩu thaa ici nĩ atwarĩte mũhiki kũna." Nake mũtumia ũyũ amenyerete kũmũ confront. Ngĩmwĩra atĩrĩ, "Now this time change." Tiga kũmwarĩria. Ĩĩ, oka rĩ, nĩ oĩ nĩ ũĩ kũrĩa ararĩ. Don't change. Hey, nĩ wakinya, karibu sana. Hey, sawa, karibu sana. Nĩ ũkũhota nĩ ruo rũrĩa rwĩ ngoro. Sometimes you teach yourself. Gũtirĩ mũndũ ũnyuaga ndawa nĩ tondũ nĩ ciĩna cama. Ruo mũndũ agĩakanaga ũguo akaigua. Ĩĩ. Aya, ũkamũria kwenda atĩa? Ĩ, no oka, ĩ, karibu sana. Karibu sana, Ĩ, mũthuri nĩ njũĩ nĩ wanoga ũguo. Ĩ, mũthuri ũcio ambagia gũcenjeria hau atakĩũĩ ũreciria atĩa. Koguo no acenjie nĩ ũndũ wa Wakĩmwenderia guoya. ĩ Nĩ ni ũndũ wa wakĩmwenderia guoya. Ĩ, ona wokĩra ũtukũ ũguo, ũgĩũkĩra ũguo ũtukũ atĩ wathiĩ agũkĩgurumũka ũguo atokĩka wagĩra kahiũ. Ndirikania athuri angĩ maranjĩraga atĩ thikũ ici marakoma ũũ, atĩ waigua egarũra ũgokĩra kũrora tondũ ndũramenya kana nĩ maĩ matherũku. Ũkaiga reke rariĩ gathugume, agĩũkĩra ũguo ũkaiga reke rariĩ gathugume. Mũthuri ũngĩ anjĩrire atĩ akorirwo nĩ mũtumia wake kwa mpango. Mũtumia nĩ amenyete na nĩ endaga kuonia mũthuri wake we nĩoĩ. Ndaona ndamũririe, okire tu agĩpaki ngari hau nja kwa mpango, agĩmweterera mũthuri akĩrĩkia, agĩikũrũka stairs, agĩũka agĩkora mama hau thĩ atĩ ndarĩ na nguo cia white. Augire, "Ngai, karĩ mũraika ũtũmirwo gũkũ." Na ĩgĩũka akĩrwo, "Karibu sana, nĩ ngũkũiyĩrĩte, tũinũke." Makĩinũka. Anjĩrire ndakomire akinyire ageragia gũkoma, ndakomire ta wiki 2 You torture tondũ nĩ yũragia mũndũ areciria mũthuri ũyũ atĩa? areciria atĩa? Areciria atĩa? Kuma hĩndĩ ĩyo atĩ ndacokire kwa mũbango ũcio rĩngĩ. Sometimes women mona silence ũguo na kwaga gũcenjia nĩ treatment ĩngĩ ĩtũmaga mũndũ acenjie. No akorwo, I mean, tũgĩtĩragwo atĩ silent treatment Onerwo ti njega. Sometimes it is good. Ta rĩu nĩũratuga nĩ atĩrĩ, ta rĩu kwa mũhiano rĩ, nĩ njũĩ nguo makorwo na karo, nĩ njũĩ makorwo na karo atĩ andũ nĩ manjĩra, no niĩ ndiĩtĩkĩtie, nĩ njũĩ we ndũngĩruta wĩra ta ũcio. Me, I believe in you. No Ũgatema harĩa ho. Ũgatema. Wisdom, wisdom, where are we given wisdom? Wisdom. Yes, na nĩkĩo. Kũndũ kũrĩa ũtangĩhota gũkinya na we mwenyewe rĩ, use wisdom. That's true. Use wisdom. That's very true. Use wisdom. You know maũndũ ta macio, tondũ the more you confront the man, the more you send him away. O rĩrĩa ũramũingata Na nĩguo noguo kwanja athiaga. kwenda kũrama noguo, nĩ ũndũ wa ĩĩ. ego ĩrĩa yake. Ĩ rĩu mwathani Gatia kũmũnegenia atĩ nĩaroka mũcere wone nĩ arĩũkaga tene. Ĩĩ, nĩguo njĩragwo atĩ atĩ mũrigagwo, "Ai, kaitaranegenio, reke nyinũke tene." Ĩni, nĩ Ũkainũka tene. ũkainũka tene. Kaitaranegenio ningĩ. Ĩni. Finally ĩgatuĩka mũtugo. Nderirwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, na nderirwo nĩ athuri. Actually, Actually ndekire research ĩyo na more than 50 men. Ndathiaga ngĩũragia different ages, ndoririe athuri, meragwo, twĩragwo atĩ men are like dogs. Na athuri, finally ũrĩa wandeithirie wega mũno nĩ mũrata wakwa mũjaruo, anyandĩkĩire message. Message ona nĩgũkuonia twarĩkia haha, tondũ nĩ ndĩmĩtũirie. Anjĩrire, "Yes, we are like dogs, we are the most disciplined. After watuonia ũndũ, ũngĩra ngui ndĩkamĩe ndĩmĩaga." Mũndũrũme ahana ũguo, ũngĩmwĩra, ũngĩmuonia kahora, no nayo ngui nĩ yendete kwendwo. Wa kerĩ, wa gatatũ, ngui, it is very loyal. Yenda mwene, ta rĩu akorwo nĩ yaku kana nĩ nyina wa Blessing, ũmĩheire irio kana nĩkĩ, no rĩrĩa we ũrĩkinya, we nĩwe ũrĩ we nĩ ũĩ we nĩwe mwene. No nayo we ũngĩmĩonia matharau, ĩthiĩ heo kĩnuku na hau ĩthiaga yuma kĩnyama thutha. Ethi kũu ĩratugwo nĩ Kũrĩa ĩratugwo kwĩthiaga. nĩ kwĩthiaga. Even if you are the owner. Even if you are the owner. So ĩgathiĩ, ĩgathiĩ, ĩgathiĩ ũguo. Ngui ĩyo atĩ akĩnjĩra gũtirĩ mũndũ wĩ discipline ta mũndũrũme, na gũtirĩ mũndũ wendete mũndũ loyal ta mũndũrũme, na ngui ĩngĩkwenda ona ũngĩka atĩa. Ona ũngĩturia rĩrĩ, ona arũme arĩa matuĩkaga nĩ mombanaga rĩ, athiaga kwa mũhiki thaa 2, agaikara thaa 3 nginya thaa 4 na thaa 5 na thaa 6 e gwake gĩkorwo gwake. Ndĩrakĩonire aingĩ angĩ nao rĩu mokĩte 6 makoragwo nyũmba. Ĩni. Na hĩndĩ atinda ĩyo kwa mũhiki. Atinda kwa mũhiki, no ona rĩngĩ nĩ matũnganire thaa 6 na matamũrana. Ĩ, kana rũcinĩ angĩ manjĩrire monanaga rũcinĩ, makauma wĩra magagĩthiĩ magathiĩ magatamũrana rũcinĩ, makarĩa breakfast hamwe, marĩrĩa ranji hamwe 6 E gwake, akoragwo nyũmba na aikarĩte ndanyuaga ũguo. njohi, nĩ Bible Aikarĩte arathoma. ũguo. Ĩĩ. Araiga nĩ okorwo nĩ rũthari nĩ ũndũ wa maruo na mathĩnio ma ma Yesu. Jesu. Onia tha kũrĩ ithuĩ na kũrĩ thĩ yothe. Mena discipline. They Tondũ are. nĩ amenyire atĩrĩrĩ, gwakwa rĩ thĩna no gũkwo tene, kĩreke ngĩinũke tene, kĩreke njĩke ũrĩa ngwĩka. Eh, God njũke tene. Njũke nyinũkĩte And men do not have feelings. Ati guo atĩ arũme atĩ makoragwo atĩ thamiri ya arũme, it's not all men have strong ti othe thamiri. makoragwo na thamiri. Ĩĩ, egũthiĩ akome na aikare hau ũguo kĩathakage na ciana. Ndĩo kĩmũndũ kĩrĩte aiki. Thamiri ndĩgiaga arũme. Ndĩmagiaga tondũ Ndĩmagiaga. ĩma mũtumia angĩka ũguo. Ũyũ na ndegwa gĩcagi wonaga ithe twĩhaice ng'ombe 4. Ĩ managa to. Ĩĩ, na ndĩrĩ na ũhoro ũrĩa ũratarĩ. Ona njogoo ndũtiona Ona njogoo njogoo. mĩonaga haha na mwera ũcio wĩ haha na ũngĩ wĩ hau. So koguo thamiri ya mũndũrũme nĩ gũtĩmwo, nĩwe Nĩ ĩĩ, we nĩwe ũmĩtĩmaga, we nĩwe ũmĩtĩmaga. ũmĩtĩmaga. Package it ũguo. Wow, Ndakwĩra, that's women have interesting. power. Women, you have power Kĩndũ between kĩngĩ ndĩrorire nĩ between the legs of a woman. Gũkĩrĩ kĩngĩ There is ndĩrerirwo a nĩ power. atumia atĩ mũndũrũme atarĩ mbeca agĩa Afu nĩ mbeca kĩngwĩre nĩ kaũndũ kangĩ, kĩngwĩre kaũndũ kangĩ. Mũtumia, do you want a man ambĩrĩrie, angĩkorwo nĩ ambĩtie gũkorwo atarĩ na attention nawe, ambĩrĩria kwĩji package wega, wambie gũthera, kuohwo gacuĩrĩ, Arigwo, tũkuo si. tũngĩ ũguo, wambie gũkorwo wĩ sawa ũguo. Ĩ, nĩ wũiru, ararigwo karĩkũ gũkũ ũrathiĩ, nũ ũyũ ũronire? Nũ ũyũ ũronire? Ĩ. Mũndũ merecia atĩ tene ndarekagĩra ũũ, yani ona nĩ wambie kwĩji package. Ndũramwarĩria, no ũguo ndũramwarĩria. Wongei na yeye, wambie gwĩkĩra tũkuo twega, Na wambie gũikara gwĩkenera. wega na gwĩkenera Na ũguo. gũikara na thayũ. Acenjagia ta kũhĩte ri. Ni njĩra atumia ũguo, ikara na thayũ. Ĩĩ, ikara na Arigagwo thayũ. atĩrĩrĩ, karĩ kĩ ũyũ, tondũ ningĩ athuri mwĩ wũiru. Atumia maranjĩrire atĩrĩrĩ, andũ nĩ maratũngana, makendana, makahikania matarĩ kĩndũ, magathũkũma, magathũkũma, rĩrĩa mbeca ciaingĩra nĩkĩ karĩ kĩ Nĩ kũhingũra ka mbeca ihingũraga na maitho. athuri cithiaga kũ? Nĩ kũhingũra ihingũraga Ũ, maitho, maitho marĩ tondũ o ũrĩa indo ciaingĩha nĩguo arĩi makoragwo mahana. Most of the time nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atumia nĩ kũrĩ ithuĩ arũme nĩ tuona ta atumia marĩ irathi, kona rĩngĩ kwĩna rĩrĩ. Horera, atĩ nĩwonaga ta nĩmuonaga ta Ĩ, kũrĩ atumia irathi? Atumia irathi, kwa mũhiano nĩ atĩrĩrĩ, no korwo ndahikanirie rĩrĩ, ndahikanirie hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ itanya rĩakwa twĩcirĩtie atumia airĩtu a university kana airĩtu arĩa erũ kana kĩ, no ndingĩ affordire hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ wa ũkunderu ũrĩa ndarĩ naguo. Ũguo kĩhikio kĩrĩa wakĩo. Ndĩrenda gũcokeria nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo adventure. Ithe ndĩkwĩre, men are adventurers. Rĩu tondũ ndagĩa mbeca na no hote ku afford mũhiki ũcio ndeciragia rĩ, acio nyonaga Facebook na Nũ waugire ũguo nĩ mũhiki nĩ atĩrĩrĩ. kũ afford affordagwo? You know, that's how we quantify everything. Ngũrie mũndũme arĩaga thithino yake. Okay, uh-huh. Ena atĩ, rĩu tondũ ndingĩ affordire hĩndĩ ĩyo rĩ, Na rĩu ciho. Na rĩu ciho rĩ, let me try. Na warĩi nĩ kũingĩha maingĩhĩte kana nĩ atĩa kũrathiĩ, tondũ mũno Arĩi nĩ mekuo. mũno nĩ Arĩi makoragwo mekuo thikũ ici hingo nĩ ciothe. gũcenjetie gũkĩra Ĩni. tene. Ndũthiĩ woe thimũ ya mũthuri, wone message iria cio iramũria nĩ Ũrathiĩ atĩa nĩ kũũria- mũnoganirie. ũrathiĩ kuoya thimũ ya Nĩkĩ mũthuri arorio nĩkĩ mũreka na mũndũ ũcio? Nginya arathaithwo rĩu na Ĩni, na kwĩna atumia angĩ moimĩrĩte nĩ akũrespectĩte, nĩ ũrĩ mũtumia wa nĩ ũrĩ mũthuri waku. Ĩ, marenda Na rĩ ũguo. mũtumia ona agakwĩra atĩ sikuje kuje kitu saa tatu, mũgathiĩ mũkarĩkania nake. Akwĩra Na inũka. tondũ arũme to have sex nĩ tũkoma hanini agagũkĩria. Ũkĩra ũinũke. Ndũkĩre wĩinũke, ndona akĩhũra. No thiĩ ũguo na ũthomithie ciana. No Ona ũthomithie. ũngĩanjĩrire nginya ngari ĩrĩa atwarithagia agũrĩirwo nĩ mũtumia ũhiki ta ũcio. Na akamũmĩra nĩwe wathondekire atĩ kuma rĩrĩa mamenyanire mũciĩ wake nĩ wagĩrire. Tondũ we ndarenda, nĩwe nĩkĩ nĩ generation No nĩkĩo yũkĩte ngũria nĩ tũtirenda atĩrĩrĩ, kũhika, ndĩrenda gũkũria ndũrenda. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, mũndũ wakwa, ngũria atĩrĩrĩ, Ngũria. can you imagine nũ ũngĩthũra kwendwo? Gũtirĩ mũndũ. Tũ thaa ici gwĩ atĩrĩrĩ, mũndũ me athure rĩrĩ, mũhiki ũrakora amwetereire, mũhiki ũrathiĩ akamũhe sex wega, ũramũ understand enacio na atarĩ, mũramũtwarithia wega, tondũ mũndũ ũyũ kwĩna atumia, generation ya atumia eho arenda mũndũrũme nĩ tondũ wa sex only, gũtirĩ kĩndũ arenda kuma kwĩ mũndũrũme ũyũ. There's nothing else. E wĩra, Ena mbeca ena ciake. mbeca, ena kanyũmba kega, ena kila kitu. Koguo mũndũrũme ũyũ, kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ nyũmba ĩno rĩ, no, no sex. sex. Na ndarenda after sex ĩyo atinde Na nĩkĩgwĩra atĩrĩrĩ, one thing, mũtumia ta ũyũ ndarenda kamwana ta kari gegũka kũmũgia pa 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 ũguo. Ndarenda, arenda Ĩĩ, arenda mũndũ wĩna o experience. gĩtume gĩgoka kĩo nĩ gĩa kũmũheaga service oka, we ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ arenda. Nĩ mũndũrũme ũrĩkũ ũngĩthũra handũ? In African culture, ndũĩ arũme matiarutaga wĩra, they were not working. What do you mean? Maikaraga thingira marehagĩrwo nĩ Ĩ, by mũtumia the way, ũyũ ma. na nĩ mũtumia ũyũ. Mũtumia nĩwe wa nginya mĩgũnda, nĩwe mũtumia akinya ahika aheo Aheo mũgũnda nĩwe ũkuonjorithia. Onjorithie. Nĩwe ũkuonjorithia. Na mũtumia Proverbs, okaga thingira hĩndĩ ĩrĩa kũrabata, hĩndĩ ĩrĩa acamonwo kana hĩndĩ ĩrĩa kwĩna gĩtũmi gĩa gũthiĩ thingira ũcio. Matiarutaga wĩra. Ũrenda So we men, kũruta. we men twendete gũikara wega. Ũrenda Na kũnjĩra rĩu- ĩni combine all those things na toiga mĩario ĩrĩa tũraria haha ti mĩrũgamo ya athuri othe, nĩ mĩrũgamo itũ na karo. Yes. We are talking about issues. Na nĩ reality ĩrĩa ĩtendaga kũgwetwo, tondũ nĩ ma reality imwe ciendaga kũgwetwo maita maingĩ. Unfortunately, ona ũngĩthoma Proverbs 30 verse 31, Mũthuri ũcio mũtumia ndarutaga nĩwe wĩra. ũrutaga wĩra wothe. Amaranga kila kitu. So ngũria nĩ atĩrĩrĩ, karo, nĩ Koguo ti atĩrĩrĩ, athuri magũtarĩte. Ĩĩ, ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, we rĩ, nũ ũngĩthũra gũikara wega? Gũtirĩ mũndũ ũthũire gũikara wega. Ĩni ũgathiaga, ũgathiĩ, ũrĩthiaga kwa mũhiki ũcio, ũgathiĩ mũgakoma nake, mwakoma nake ũkainũka gwaku ũkahorera. Wĩcimairagĩre ũguo. Ĩni waririkana ũrĩa kĩgũkora rĩngĩ wĩrĩga gũikio rĩu, we mũtumia, we nĩwe ũnyotete, no mũthuri ndanyotete. Na ũranyota ũburĩte ũburĩte na nĩ ũnyotete. Ĩni. Ngai, wathiĩ ũguo. Eh, ũmũthĩ ũthomithĩtie maũndũ maingĩ mũno. Men, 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 the, men kũhandle a man, it's easy, although they are kwĩna arũme magĩkorwo na issues cia ũrĩa makĩrerirwo na kĩ na kĩ. Ũrĩa warerirwo of course nĩ nĩ Of course, gwĩka yes, angĩkorwo rĩngĩ wa tarĩu kwĩna mbarĩ ciugaga gwitũ tũtiethagwo nĩ aka. Kwĩna andũ ta Kwĩna acio. mũndũ ũtangĩingĩra riko. Kwĩna andũ angĩ meka, kwĩna andũ angĩ tarĩu, kwĩna andũ angĩ mareretwo baba wao akĩhũra nyina. So to stamp authority in a house nĩ kũhũra No ũhũrire mũtumia. Mũndũ ya Mũtumia. Kwĩna ũngĩ nake mũtumia ndaheagwo mbeca na ndagĩrĩirwo nĩ Ndaheagwo mbeca kũhutio na kĩndũ. Kaba athiĩ supermarket agũre indo ciothe arehe, athiĩ kũria ũragio he kĩndũ ũtarĩ. Do you know nginya kwĩna arũme mahingagĩra atumia ao atĩ anakenda kĩndũ thoko no ogĩraga? Yes, I know They are them. Ona kwĩ angĩ mokaga nginya magoka mũtumia mbukĩte appointment, agoka umĩtwo thutha nĩ mũthuri wake. Ti tondũ nĩ amwendete, no nĩ tondũ ndarenda athiĩ, arathiĩ mũrorete kũmonitor every step. That's men. Yes. Wow. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, arũme othe rĩ, nĩ twendete kũ explore. Exploration. Nĩ rĩrĩ na nĩkĩo Nĩ raigua mwendete atĩrĩrĩ, kũ-appreciate. nĩkĩo ndonire mũndũ ũngĩ andĩkĩte Facebook aiga atĩrĩrĩ, tiga gũtinda ũgĩthaka na pastor wanyu, anointing ndĩrũgamagia sex. That's true. That's very true. That is Ũgũtamũrwo very na Ngai true. atigwo arĩ o Ngai. Tondũ kĩga, okay, no offense, but anointing Sometimes rĩ, nĩ njũĩ no hũrwo nĩ andũ aingĩ mũno, but sometimes nĩ wega ũkĩhũrwo, by the way, no korwo rĩngĩ kaũndũ Yona kau nĩ kega. ũtekũhũrwo ndũrĩ na matunda. Hena kaũndũ njiguĩte andũ maigana ũna makĩgweta, ndanakaigua na Wamuhu na ndanakaigua na ĩci kana mũndũ ũngĩ makiuga atĩrĩrĩ, atĩ hena kũndũ kũmwe gũtahonokaga. Sometimes I agree and sometimes I Please disagree. disagree. Gũtihonokaga. Wahonoka rĩ, nĩ self control ũgĩaga through the Holy Spirit, no ti kĩga gĩaku kĩheagwo. Aia, self aca. control ti kuga atĩ ndũkoragwo na meigui ma mwĩrĩ, mokoragwo oho. Mwatũngana mũndũ nduma-inĩ, Ngai age kũingĩrĩra, no Ona prophet mũgũtamũrana. Angenagia augaga any prophet ũyũ ndaiguĩte ĩhĩ nũ he ndiaika nũ ndaiguĩte akiuga, aca ti prophet, ndiaika nũ, one of your guests, akauga atĩrĩrĩ, tondũ we wĩ mũhonoku na kana mũndũ ũrĩa ũngĩ tarĩ mũhonoku, ũrĩa mekaga yao ndĩkoragwo ĩ special, aca, the same same way Ni sex, ni we sex. wĩkaga noguo ũcio Ona mũkũrinũ nĩ iga baby na kam. Na nĩ Ah, prophet. tiga gũthekia. Eh, by the way, kaĩ mũkũrinũ atabatiĩ kuga rĩu? Ĩĩ, ĩndi. Eh. The magic of vagina. Mũrĩa ĩtagwo the magic of vagina. Mũkũrinũ Angĩkorwo ndũrona show atabatiĩ ĩyo, kuga. angĩkorwo ndũrona show ĩyo ĩtagwo the magic of a vagina. Eh, kaĩ mũthamaki. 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 You know, let me tell you, as we conclude, niĩ rĩ Na nĩ ngenagio nĩ conversations ici. Niĩ rĩ, tondũ niĩ nĩ njĩkĩte story nyingĩ cia andũ ahonoku na matarĩ ahonoku, and I have, people talk to me, tondũ wa gũkorwo ngĩhost show ya kwĩbanga rĩu, now I have a nĩ hotete kũmenya, no nĩkĩ ngwĩra andũ nĩ mahavaga sex, including those who are in church. Takĩrĩ Kai, maheni. Makĩrĩ na ciĩga. Manũranire ĩ. Makĩrĩ na ciĩga. Na kũu nĩkuo roho ũcio, rĩu Ngari-inĩ. nĩkuo wendaga, rĩu kũu nĩkuo roho Ndĩrenda ũcio. gũkwĩra ũndũ ũngĩgakora ngari yakwa ĩrũgamĩte handũ tiga ũka kũngeithia. Ndiga ũka kũgeithia. Tiga kũngeithia, tiga Ingĩũka- gũcũngia hau. Ndahota gũkora. Andũ nĩ marutĩte wĩra, and these are reality whether you accept it or not. No nĩ tondũ rĩrĩ twatuire sex, twĩciragia twatuire sex gakai kangĩ, so sex is beautiful, Arabu it ningĩ rĩ, is good. arabu ningĩ rĩ, kũringana na culture itũ rĩ, sex nĩ Nĩ waganu. waganu, yeah, it is That's good, why it me is and you tũrĩ beautiful. aganu. Ithuĩ ai, twerirwo tũrĩ aganu mũno, no sex nĩ kĩndũ gĩthaka mũno, kĩndũ kĩombirwo gĩ gĩthaka mũno when it is Rĩu nĩ atĩrĩ, kĩndũ kĩmwe kĩa bata ingĩrĩkĩria ingĩconclude kuona atĩrĩrĩ, just have a character. Nĩwe kũigaga. Nĩguo ngũthiaga kuga atĩ sex ĩyo no ũikare ũtarĩ na, no ũtũre nayo. Ĩĩ, a character. But and that sex, make it quality sex. Wathiĩ na hau ngari-inĩ, ta rĩu tũngĩthiĩ tũheane harĩa ngari-inĩ rĩ, ndainũka, I mean, then No nĩ andũ marũgamĩtie jamu barabara. Ĩramonire. Andũ a ngabu mũtikangue ũru, no kũratuĩka atĩ mũirĩtu ũcio araimĩte ngabu rĩu arĩa maroranire na mũndũ rĩ, na nĩ ũrĩa matwandĩkagĩra magatwĩra mena dry spell, rĩu rĩrĩa aroirwo rĩ, arire jamu rĩ nyitane. Atĩrĩrĩ, nĩguo kũrathire. Araigua niĩ ndingĩkĩra Ai, haha. aca, rĩu arĩa mũndũ ngwĩciria na ndĩra pastor cio ndũmerage maige ngari mwena-inĩ. Jamu-inĩ. Ĩndi. Ĩndi. Kaĩ mwaki ũcio wakanĩte nginya kũ? Nĩ warĩ mũnene mũno. Ndangĩakinyire, matingĩakinyire hau mbere mbere ĩ, maige kando. But, ũcio warĩ mũritũ, tũraiga It's atĩrĩrĩ, so much in the tũraiga atĩrĩrĩ, mind. Andũ thikũ ici rĩ, they are having sex with everybody, with anyone, in any way. But I always ask, na nĩ nyendaga kũria mwĩroreri, na kĩu nĩ kĩũria ndĩyũragia niĩ mwene kĩũmbe, ndarĩkia ndoka, nĩ twakinya, twahoya, nĩ twa flat, nĩ twagĩa na mahanjam, nĩ twakena, twarĩkia gũkena, twathiĩ tuonana nawe, waita na niĩ ndakena na ũkorwo na ndigũkinya, then The game is over. Then twarĩkia hau, Nĩ ũguo. Warĩkia hau wainũka na emotions, ũkĩyũragia we Mũndũ ndainũka na emotion, hau nyambe no korwo mũthuri ndanakĩ nĩ akĩigua wega nĩ aita, but I'm sure nĩ akaririkana na nĩ akaiguaga ũru akorwo nĩ aramenyaga nĩ Aca, arahĩtĩirie mũndũ. Mũndũrũme ndaikinyaga hau. Let Ndarĩ hau. Ndakoragwo hau. Aya, rĩu harĩ ni nĩkĩo Women, mũndũrũme rĩ, ũgĩkora mũndũrũme angĩ thuruarĩ iria anaruta cingĩnyitithanio haha ũguo, no cithiũrũrũke ũguo ithiĩ nginya o kũu. Nona tũvi ũguo tũkoragwo twĩ tũthuruarĩ tũvi ũguo, o kavi, nona kahari nĩambia gũtheka. Ndinahoma, tiga Yaani gũthekia. ta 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 you know ta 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 you know Cinyitithanie ciarĩra-inĩ ũguo. Men do not have ate emotions, no. Wow. No, no akorwo na emotion angĩkorwo hena mũirĩtu endaga no ndahotire kũmũkinyĩra, kana rĩngĩ mũirĩtu Ũguo matarĩ mũthuri ndendaga mũndũ? What do you mean? Koguo mũtiendanaga? Koguo Nĩwe- nĩ mũndũ gũtũhenia nĩendaga. mũtũheniagia? Mũndũ nĩ endaga. No mwendaga mũndũ ũmwe tu? No ũkorwo na girlfriend 10, but you know Who you ũrenda love. ũ. Gatagatĩ gacio girlfriend yothe nĩ ũĩ. Nĩ ũĩ nũ ũrendete. Rĩu unajua ni nani. Na maita maingĩ ũcio wendete tiwe ũkwendaga. Ĩĩ, ũrĩa wendaga tiwe ũkwendaga. So ĩyo nĩyo vice versa. Ona ũgathi ona ona no ona thiaga kũu wĩ mũirĩtu ũkamũhũrĩra nguo ũgeka atĩa, no ũkĩrĩkia kuma ũguo karo nĩ mwĩte ameenda kuja. Rĩu ingĩmenya atĩa kana nĩ nyendetwo kana ti? Ũngĩmenya rĩu ĩyo nĩ thiri ya arũme. Rĩu nĩ wega mũgĩtũheaga. Thoma signs. Mũgĩtũheaga rikĩ Thoma signs signs. irĩkũ na ciothe mũrakĩheo ciothe. Signs nĩ atĩrĩrĩ, ũkena atĩrĩ sometimes rĩ, mũndũrũme mũndũ arenda kũhikia nĩ akoragwo amwĩtigĩrĩte. Gwĩtigĩra? Gwĩtigĩra kũrĩa gwa gwĩtigĩra mwarimũ kana gwĩtigĩra mami witũ? Kũmwĩtigĩra ka respect keho rĩ. Ĩrĩa ya mwarimũ na mami witũ. Ĩĩ. Nĩkĩ? Nĩ Na ũmwĩtigĩrĩte ndingĩkũhũra. because rĩrĩ nĩ ona you know, tugire atĩrĩ character nĩyo ĩtũragia mũndũ. So the way you position yourself nĩ tũmaga mũndũ ona mũndũrũme akwende na akũige thĩinĩ wa kĩrathi fulani. Angĩkorwo we wathiĩ ta rĩu ngĩrora thĩinĩ wa conversation nyingĩ mũno arĩa makoragwo thĩinĩ wa relationship nĩ tondũ rĩu twarĩria andũ me thĩinĩ wa relationship nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtahavaga sex rĩ nĩ mwaragia, but hĩndĩ ĩrĩa mwambĩrĩirie kũ have sex rĩu mũtiaragia. Mũtiaragia. Ũkinyaga mwambagia mũciruta mũrango-inĩ. That's true. Mũndũme mũtumia ũrĩa rĩngĩ mũtumia mũndũme no akorwo akĩndĩti mũirĩtu ũrĩa akahikia na ndahava sex nake, no nĩ arĩ Eterere. ĩĩ, no nĩ arĩ ahikia angĩ havaga sex nake etereire ũrĩa. Ĩ kamũrĩ andũ ahana kamũrĩ andũ akĩrĩ That's atĩa it. rĩu ũguo ũngĩ define The way nĩ you kuga present atĩa yourself. rĩu atĩ rĩu nĩ kũmũ respect rĩ Ĩĩ, ũkamũiga ndũngĩhe ũguo. mũndũrũme sex nĩgetha akwende. Aha, aha. Ti Sex na wendo ĩtũmaga mũndũ itiũkaga ende. aca. The character is what contain the package everything. Wow. Ndakwĩra sex rĩ, in fact kwanja mũndũrũme wĩ kĩhiko-inĩ rĩu sex nĩ onaga tarĩ ũndũ. Kwĩna indo ingĩ nyingĩ iria cikoragwo ci aikari citũmaga aikare actually nĩguo ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, angĩkorwo ti sex, angĩkorwo maya mothe tũraria, nĩkĩ kĩu kĩmũigaga kũu? Koguo nĩ kagwĩtigĩra ka respect karĩa Kwĩna andũ angĩ makoragwo respect ĩyo. literally their wives, they are great cooks. They are kwĩna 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 atumia angĩ, they are good storytellers, they engage their husband, they talk. Tũhinge cũ ĩno. You know, that's the magic of vagina. Wow. Akatuikaraga ũrĩa wandĩkire ibuku rĩa Men are from Mars and Women are from Venus, that is Eh, true. those are two different. Tondũ maũndũ macio wanjĩra Tondũ niĩ we rĩ, ndĩramona we rĩ, ũũ, we rĩ, ndĩramona we ũũ. ũrenda rĩrĩ wĩna ga script gaku wandĩkĩte ga gũkointi Na mũthuri ithuĩ ũyũ. tũmbĩtwo atĩrĩrĩ, Eh. kuma ndori iria twaheirwo tũrĩ anini rĩ, Na tũtũraga nĩkĩo twĩna ndori. nĩkĩo tũreyũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩgĩtũma mũthuri atige mũtumia wĩna ciana igĩrĩ athiĩ oe wĩna ithano? Areraga icio. Tondũ ithuĩ tweka ndori Ti karĩa mĩtĩ aca, andũ aingĩ mũno matinda makiuga nĩ mĩtĩ aca. Ti mĩtĩ. Ti mĩtĩ. No gũkorwo nĩ gũkĩrĩ makĩhũthagĩra ĩ, let's not rule it out ĩ, if they believe in it ĩ, but not everybody. Nĩ kandori gaka twaheirwo kuma tũrĩ anini, tũtũraga kamũthuri karĩa twecongeire ithuĩ twethondekeire, na kaga gũikara ũguo ĩ, ngatinda ngĩkũhihinya. Ũgũtinda We ũgathiĩ ũkĩhihinya. kũrĩa ũtarombwo. Ĩni. Na hĩndĩ ĩrĩa ũrahihinya rĩ, Wow. nĩguo ndĩrathiĩ na kũrĩa kũngĩ. Wow. Wow. Kwanja nona gũkirĩra mũthuri, ndakwĩra Wow. gũkirĩra mũthuri kũmũikagia in danger. Nyina ng'ania areciria atĩa? Akĩũĩ twĩna ng'ania. Yangĩmũraga, yangĩnjũraga, yangĩhũra, yangĩnjikĩria maĩ mahiũ. Yee. Ona angĩkorwo gatagatĩ, "Hĩ, nyina ng'ania mũtumia wakwa akĩrĩ mũndũ nĩ ona nĩtangiaga niĩ." Nĩ arũme makorwo metha-inĩ. Oni wakwa no message aratũma. Nkarora Niĩ thimũ wakwa- ũguo niĩ gĩko wakwa rĩ e sawa. Sasa you know, niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, one, mũndũ nĩ aikare na kĩrĩa athurĩire. Angĩkorwo athurire mũkora, Tondũ ikara atĩrĩrĩ nake. Bishop JJ ndĩramwĩroragĩra YouTube atĩ nginya Bible nĩ yandĩkĩtwo na nginya Paul we mwene akauga angĩkorwo ndũrĩ na ũhoti wa kũhikania, tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũhikania, nawe ũkĩĩra niĩ Ũkĩihũria. ũkĩihũria Ũkiuga no ũhote ũgĩtwara kĩhiko. nĩ ngũhika. Rĩu mũndũ nĩ agĩikara na mũrigo wake. Ĩĩ. Ĩĩ. Number two, nĩkĩo- na hena mũndũ ũgĩtagwo Ndegwa Mbũri atĩrĩrĩ, ũngĩkanyita mũndũ one nĩ mũndũ unfaithful rĩ, ũrore kana no ũhote kũmũrekera, na angĩkorwo ndũngĩhota kũmũrekera, Kera. maandĩko nĩ makũrekereirie ũmũtige. Yes. Nake eciamĩra ũkai gũkũ single mother muone mwaki ũrĩa tũrona. Angĩkorwo we nĩ ũkiuma rĩ, gĩũke mwena ũyũ ũngĩ Ũka ũkĩore mwena mwaki. ũyũ, ũmenye ũrĩa Ĩĩ, tũrona. ũmenye mwaki. Eh. You know, sex is not, family is not about ego. Ego, Ndonete yeah. ndonete kwĩna gakiriki True, ga atumia maroiga true, atĩrĩrĩ, true. mimi siwezi kaa hapo niletewe ugonjwa. We nĩwe ũtangĩikara. If there are women That's true. even ona mananyita atumia ao na maskando na kĩ, and that woman is so humble. Ũka tũinũke, akamwĩra woi mũndũ wakwa ũka tũinũke. Eh. Ĩ, na akamũthambia Family akamũthambia rĩ, magũrũ. Family ndĩakagwo na ego. Yes. It is about humility. Yes, na ndĩakagwo Na ũmenye nĩkĩ kĩu gĩatũmire ta ya ũrehe kũu. wakini. Wenda kuga atumia a Daudi matiamenyaga nĩ anyita na Nginya Uria, nginya nĩ mũtumia wa oraga. Uria, ĩ. They knew. They knew. The reason why we are here today is because our mother volunteered their life for us to Tondũ be here. atumia Kĩrĩa acio. gĩtũmaga wĩinũke kwanyu mũciĩ, wĩinũkaga kwanyu nĩ tondũ mamu wanyu nĩ achuzire gũkirĩrĩria nĩgetha inyuĩ mũgĩe na handũ. When a woman give birth, mũtũrĩre wake ũtigaga gũtuĩka wake, aga concentrate na Na ciana. ciana ciake. Kaũndũ nanyita. When a woman gives birth, Arucaga life yake. mũtũrĩre wake ũkarũgama. Una lose your life ũguo, no ndiga atĩ ũgĩikare handũ ũnyarirwo. No, I'm not saying so. Ariga tũrakwĩra atĩrĩrĩ, hũthĩra wisdom ĩrĩa Ngai akũhete kũnyitĩra kĩu wĩnakĩo, ũgĩ focus on your future. Na nĩkĩo ona most atumia arĩa makirĩrĩirie ruo, tondũ okorwo matiakĩhũraga na makirĩrĩirie, ũmũthĩ ũyũ nĩo maroywo nĩ ciana ciao, magatwarwo Dubai, magatwarwo kũrĩa kũngĩ, magatwarwo kũrĩa kũngĩ, magatwarwo kũrĩa kũngĩ. Wow, gĩkĩ gĩthomo nĩ kĩraritũha. Nĩ kĩritũ. Ũmũthĩ wĩna mbũthĩ. He, nĩ wanditũ, nĩ wanduta maũndũ Na rĩu maingĩ. rĩ, tiga gũtinda ũkiuga atĩ mũthuri wakwa endete ahiki, wendaga ende mbũri. We love women, na angĩkorwo ndũkĩrĩ Na, ingĩ rĩ, ĩ, enda ũkwenda athuri kĩ? ningĩ nĩ Ĩni. thĩna. Ĩ, enda athuri ningĩ be sensitive sometimes. Na nĩ wega kũrora ino atumia maragera maũndũ maingĩ mũno. Ũrahikio nĩ mũndũ ũngĩ, arathiĩ akoma na mũtumia ũngĩ na thutha, na agacoka akoma nawe. Imagine, na It mũthuri is na very thutha sensitive today. agacoka gũkaga Tuiga gũkora. atĩrĩrĩ, we are living in times It's nĩ very kũritũ sad. mũno, nĩ kũritũ mũno. Ũgĩ noguo Ĩ, na gũtũtũbagia kĩhiko thaa ici, gwĩtigĩra Ngai na ĩ, kũmenya. kĩhiko thaa ici gũikara kĩrabatara Ngai mũingĩ mũno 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 That's mũno mũno true, mũno that's mũno. true. A maitũ no rĩngĩ no nĩ angĩaregire kũra tondũ ndarĩ na gwa gũthiĩ. Athiĩ kwa ithe akamwĩra coka, na agacokio na athuri, kana rĩngĩ ona ndakĩrĩ na kawĩra. Rĩu we wĩna wĩra. Nĩ twagĩtĩire tondũ twagĩire mbeca. Ĩ, wĩna wĩra, mũthuri ũcio rĩ, ona ũngĩtigana nake rĩ, nĩ ũgũthiĩ na ũikare maica na ũtarĩ ho. Nĩ twakĩgĩire mbeca, tũragĩciria mbeca no cikũgũrĩre kĩndũ No, gĩothe. no, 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 no. Mbeca no Atĩrĩrĩ, cikũgũrĩre gĩkeno. I will conclude the maandĩko makorwo thĩinĩ wa Romans 5, mũhari wa 3. No, I'm a man of God. Andũ Romans maigaga- 5. Romans 5, nĩyo ngũ conclude nayo. Romans 5 verse 3 yugaga atĩrĩrĩ, I will read the Bible itself. Romans nĩ ya Roma. Aroma. Aroma. Wewe kĩra Bible yakwa ndĩrĩ. Wewe kĩratũmwo. Bible yakwa ndĩrĩ ndĩigogo ndĩrakũrĩkirie ũguo nĩgetha rĩrĩ njĩre mũndũ kaũndũ gakorwo keho. Aroma 5 mũhari wa 3 nĩ Paũlũ aigire atĩrĩrĩ, aiga atĩrĩrĩ, ona ningĩ nĩ tũkenaga mũno tuona mathĩna, tondũ nĩ tũĩ thĩna ũrehaga kũũmĩrĩria, nakuo kũũmĩrĩria gũkarehe gwĩkindĩra, nakuo gwĩkindĩra gũkarehe kĩĩrĩgĩrĩro. Let me explain. Mathĩna, challenges, hĩndĩ ĩyo ũromĩrĩria rĩ, mathĩna moka magũtichaga kũũmĩrĩria. So ona kĩhiko nĩ kĩrabatara kũũmĩrĩrio. Sometimes nĩ ũkũigua wĩna ruo, sometimes nĩ ũkũigua wĩna thĩna, nakuo kũũmĩrĩria kũu rĩ, Kũrehaga gũkarehe gwĩkindĩra. Gwĩkindĩra nĩkĩo igua atĩrĩ na karo nĩ mũtumia Nĩ mũtumia wĩkindĩrĩte. wĩkindĩrĩte. Nĩkĩ gĩtũmaga ekindĩre? Nĩ kũũmĩrĩria mathĩna. Na nĩkĩo wona mamu wanyu ũngĩthiĩ mwĩre, "Ĩ, mũthuri wakwa no kũmba," nakwĩraga, "Horera, karathi." Nĩthikagĩrĩria kwanja Ĩ, ũguo. nĩkĩ? Tondũ nĩ mũtumia wĩkindĩrĩte, nĩ agereire, nĩ aikarĩte na mũthuri ũmbanĩte, na akamenya athuri othe nĩguo mombanaga. Rĩu ti athuri nĩ mombanaga. Ndi mrati Ĩ, maheni. and I can make it athuri 95% nĩ mombanaga, only 5 na waku nĩ ũmwe tombanaga. It is only yours, waku nĩ ũmwe among the 5%. The 5%. Aya angĩ 95 nĩ mombanaga. Mombanaga. That's how we are created. Whether you like us or not, that's how we are. No ndiga Ngai nĩ ateithagia kĩ mũndũ. Acoka akaiga atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ tũkenaga mũno tuona nakuo gwĩkindĩra gũkarehe kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩkĩ? Hĩndĩ ĩrĩa wekindĩra rĩ, Kĩĩrĩgĩrĩro. Yani hĩndĩ ĩrĩa wekindĩra rĩ, then you see the future of your children. You see the future atĩ niĩ ndigũthiĩ kwĩyanaga kũrĩ arũme arĩa angĩ, gũkirĩrĩria haha because I have children. Na nĩkĩo ona atumia aingĩ ũmũthĩ nĩ mararĩra gũkirĩrĩria kwao ciana. Ta rĩu thaa ici mami ngamuoya, ndĩrarĩ nake mũthenya ũngĩ, ndĩrathiũrũrũka nake ũguo ũguo, araikara maica mega, akarĩa wega, ũkarĩa ũguo, na ti kuga mũthĩ arĩ mwega. I'm not ndikũ discuss ĩ, reke tũthiĩ kwĩ mũndũ Tũtiũĩ. ũngĩ. No rĩrĩ, gũkirĩrĩria rĩ, nĩ kũrehaga Kũrehaga gwĩkindĩra. Gwĩkindĩra. So sometimes rĩ, tondũ na wathiĩ gũtuĩka single mother rĩ, wĩna mathĩna mangĩ ũgũthiĩ gũkora kũu, no ũrĩbatara gũkomwo nawe no kũiya mũthuri wene kabage ũyũ Ti waku kũhũthũ rĩ. ũguo. Mwĩnake no rĩrĩ, ithuĩ ti gũgũtara tũgũgũtara. We nĩwe ũgũtua. We nĩwe ũgũtua matua. Matua nĩ maku. Ĩĩ, na angĩkorwo nĩ twaria ũndũ wa kũrakaria, ũtũrekere. Tũrekere. Mau nĩmo mawoni maitũ, those are Na nĩ individuals. conversation ithuĩ Nĩ tuma conversation nayo, itũ. tũtirĩ ũhinga, No ũmĩraiki na na tũtiendete no wage ũhinga. kũmĩraiki. You know, that is it, that's a conversation. True. Uga ũhoro. Hey, thank you. Hey, Na niĩ ndĩna gaka. Riũa rĩrĩ rĩtirenda itherũ, mũndũ araikara na Mũndũ karũci. araikara gaka. Mwĩroreri wa Ona mũndũ wanja ũtarĩ. Kanyamũ gaka nĩ karagũkenia. Nĩ gagũ spray. Mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja MCTV, thank Na you gaka nĩ mũno. wendagia getagwo atĩa? Ĩĩ, getagwo rose water. Nĩ gakũiga skin ĩ well hydrated, kena pH, nĩgetha riũa rĩrĩ rĩtige gũtũcina ũguo na rĩtige gũgĩtũnina. Nĩ nyendagia, thondeke nĩ ga kambuni ya R&B. Thank you mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ ũĩ rĩrĩa twatuĩka serious tũtuĩkaga serious, rĩrĩa twatuĩka tũtarĩ na serious tũgatuĩka tũtarĩ serious, no hingo ciothe nĩ ũkoragwo twendete. Nĩ ũndũ ũguo nĩ tũtĩĩkĩte, nĩ tũnyihĩte na tũgakindĩrĩka twerwo. Kũmĩrĩria mathĩna Mathĩna marehaga marehaga- kũmĩrĩria. Mathĩna marĩa- Nakuo kũmĩrĩria ũkarehe gwĩkindĩra, na watuĩka mũndũ wĩkindĩru Wĩkindĩrĩte, ũkagĩa na mwĩhoko. Nakĩo tugaga atĩrĩrĩ, nĩkĩo rĩu andũ ũiguaga ona pastor cio agĩtinda akiuga rĩ, have a mentor. Mentor rĩrĩ, wa mũirĩtu wanakorwo e mwaki-inĩ, wanokia agaciara, mũndũ wanahĩngĩcwo ageka ũguo, mũndũrũme wanombana akwĩre atĩrĩrĩ, "Karo, you are not the first one." Relax. Nĩkĩ gĩgĩtũma wĩre mũndũ ũcio? Tondũ ta ithuĩ no twĩre kahari atĩrĩ, "Relax," na tũmũtare, tũmwĩre atĩrĩrĩ, mũtumia, no ũmwĩre mũtumia ũrĩa ahana. Nĩkĩ? Tondũ we nĩ ũikarĩte nao. Tondũ we nĩ ũgereire njĩra ĩyo. Nĩkĩ? Because nĩ tondũ wa kũgera ĩyo, you have an experience. Wow, tũtikuga mangĩ maingĩ. Thank you mũno. Njĩtagwo Carol, your health coach, ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo R&B. No ũthiĩ rũrenda-inĩ rwitũ www.rnb.co.ke kana ũtũhũrĩre thimũ 0711 621563 kana 0750 621563. Ningĩ twĩ taũni-inĩ ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Akorwo wĩ Naikuru, nĩ tũragĩire nduka harĩa Uchumi Business Center, ground floor, room 32, nĩ ũgũkora Wangeci. Wathiĩ Nanyuki, nĩ ũgũkora Irene harĩa opposite Quickmart Mall container, mwena wa container, shop number 15, nĩ ũgũkora Irene. Wathiĩ Ruiru town, nĩ ũgũ BD, opposite BD supermarket, nĩ ũgũkora Sara hau. Nĩ wathiĩ Murang'a, nĩ ũgũkora Maureen harĩa Hawkers building, hau next na main stage. Nĩ ũgũthiĩ hau upstairs for third floor na nĩ ũkũmũkora. Wona wa tũthiĩte kũndũ tũthiĩte ũguo, wakinya Kikuyu town kũu next na main stage, nĩ ũgũkora Jennifer. Koguo maũndũ maya mothe tũgũkwandĩkĩra haha thĩ. No nĩ thengio mũno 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 nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ mwaka ũyũ. Twaugire gũtirĩ ũhinga. Thengio nĩ tondũ wa gũ-subscribe, thengio nĩ tondũ wa gũ-share, thengio nĩ tondũ wa kũ-like. Nĩ tũkenete mũno tondũ nginya viewership yanyu nĩ njega mũno. No nĩ tũrahoya mũthiĩ, wona wa view, akorwo ndũ subscribe ĩte, ũga subscribe nĩgetha tũkũrie viewership, tũkũrie subscription, tũkũrie mĩena yothe. Ũguo nĩguo ũngĩtũteithia nĩgetha tuone ũboco witũ. Ningĩ nĩ ndĩrakũ invite ũthiĩ harĩa YouTube yakwa ĩtagwo Carol your health coach, kana Facebook. Ona Facebook yakwa nĩ yorĩte no nĩ ĩracokire. Ũthiĩ ũ like, ũthiĩ ũ follow. Facebook njĩtagwo Carol your health coach, YouTube njĩtagwo Carol your health coach, TikTok, Instagram, Twitter, kũndũ guothe njĩtagwo Carol your health coach. Koguo ũthiĩ na tũthiĩ na mbere na kwaranĩria, tũthiĩ na mbere na gũtambia ũhoro ũyũ. Angĩkorwo wĩna topic ũngĩenda twarĩrĩrie, nĩũĩ platform ĩno twaragia maũndũ gĩtaũ ũrĩa marĩ, twaragia sexual and reproductive health, maũndũ marĩa matagwetekaga, na tũmaragia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Channel ĩno ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MCTV, na nĩ tũkoretwo tũgĩkena nĩ tondũ waku. Angĩkorwo ndũ subscribe ĩte, ndũgĩ subscribe. Wathiĩ Facebook ũgũkora Ngũgĩ wa Karanja MC MC kwĩbanga. Kwĩbanga. Ningĩ no ũnyitanagĩre na Ngũgĩ wa Karanja every Sunday kũrĩa TV-inĩ ya Kameme TV, show ĩnĩ ya kwĩbanga, na rĩmwe na rĩmwe nĩ ndĩmũceragĩra. Koguo tũthiĩ na mbere na gũthiĩ na gũikara wega na kwendana na gũtĩana, na tũthiĩ na mbere na gũthiĩ na kũmanĩrĩria nginya hĩndĩ ĩngĩ rĩ tũtikĩonane.